Theophilus TV, Murata wa Ngai. O mwaka hana nĩathiaga gũtwarĩra mwana Samueli gakuo. O ta ũrĩa Hana athiaga kĩgongona-inĩ gũtwarĩra mwana wake gakuo, ona ithuĩ Murata wa Ngai TV hamwe na Theophilus TV hamwe na Theophilus Church nĩ tũragwĩtĩra our monthly prayers, na nĩcio igakorwo mweri 3 wa 10 mwaka oro ũyũ, kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ o nginyagia mathaa marĩa Ngai agatũteithia. Mahoya maya twĩtĩirwo nĩ Bishop John Gĩthire. Ũngĩgoka nĩ tũgacokia ngatho, tũthathaie hamwe na twĩre Ngai nĩ atwĩkĩte wega. Theme ya mũthenya ũcio nĩ gũcokia ngatho, na oho nĩ tũkarĩanĩra gĩathĩ. Ĩtĩkĩra gũgoka. Niĩ njĩtagwo Subeth. Thaburi 5 mũraini wa 3 ĩkuuga atĩrĩrĩ: Jehova, ngũkũiguithia mũgambo wakwa o rũcinĩ, ũhoro wakwa ngũgũcandairie kĩroko, na njikaire ondorereirie. Rĩu tabarĩra ya mahoya ma rũcinĩ ĩhaha na mũrurumo mwerũ. Ũmũthĩ ingĩkorwo nĩingithĩtio kĩgunyi, no ingĩtũma, no ingĩra thiĩ rũgamĩrĩre wĩra ũcio thikũ cigana ũna. Andũ aingĩ mangĩheyo ũnene wa mathaa merĩ, manenehaga gũkĩra mwene wĩra. Rĩrĩa wambĩrĩria mũthenya waku na mahoya ma rũcinĩ, nĩ gũgũteithagia kũgĩa na meciria mega na ũtaũku. Na tondũ nĩ ũrĩtha na nĩ ũhingagia maũndũ marĩa ũguũrĩtie, ithuĩ tũĩ wĩ mũtheru, ithuĩ tũĩ wĩ Ngai ũtacenjagia, tũĩ wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Atwethi no marĩnoga na no marĩhurũka mbĩrĩra, na ihinda rĩao rĩa gũthira nĩ ikinyu. Mahoya ma rũcinĩ oroho makĩria nĩ mabata mũno tondũ ũcemanagia na Ngai mbere ya gũcemania na mũcukani. Kiugo gĩaku kĩratwĩrire thĩinĩ wa kũguũrĩrio atĩ tũrĩtoragia Saitani, tũrĩtoragia Ndamathia, tũrĩtoragia mũcukani na ũndũ wa hinya wa thakame ya Gatũrũme. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Ũyũ Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Kwĩ maũndũ mahunĩte mĩtũrĩre-inĩ itũ, na Ngai no ũtũiguĩrĩre tha ũtũhotanĩre. Kwĩ maũndũ mahunĩte mũtũrĩre-inĩ wakwa, Ngai no ũnjiguĩrĩre tha ũhotanĩre. Ngai nĩ atũteithie nĩgetha tũgĩe na ngumo njega. Ngai nĩ agũteithie nĩgetha ũgĩe na mũtararĩko mwega wĩ muoyo. Ona wĩ kaburi-inĩ, Jesũ agĩũka kũgĩra kanitha, no ũkũrio kaume mbĩrĩra. Nyitanagĩra na ndungata ya Ngai Archbishop John Gĩthiri o wa mwambĩrĩrio nginyagia wa gatano wana ciahanda thaa 11 cia rũcinĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, Murata wa Ngai. Athesalonike wa mbere 5:18 maũndũ-inĩ mothe rĩ, cokagĩriai Ngai ngatho nĩ ũndũ ha ũhoro wanyu rĩ, ũguo nĩguo Ngai endaga thĩinĩ wa Kristo Jesũ. Nyitanĩra na ithuĩ tarĩki 3 mweri wa 10 mwaka-inĩ ũyũ kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Chathainĩ, kwambĩrĩria thinacara nginya harĩa Ngai agatũhotithia. Tũgatongorio nĩ our Bishop John Gĩthire. Nayo theme ya mahoya maya igakorwo arĩ gũcokia ngatho, tũkĩra Ngai nĩ thengio nĩ ũndũ wa gũtwarana na ithuĩ nginya hau mwaka ũyũ ũkinyĩte. Oroho nĩ tũgakorwo tũkĩamũkĩra gĩathĩ kĩa Mwathani, nĩ amu Jesũ nĩ atwĩrire twamũkagĩre kaingĩ nĩgetha tũmũririkanage. Nyitanĩra na ithuĩ ngoro ciihũirwo nĩ ngatho, tũmũinĩre na tũmwambararie watheru.
ona korwo ngĩa ndĩnyakagwo na ũtarĩ nĩ mũigĩrĩri. Wendo wa mũthĩni na mwarĩ wa gĩtonga nĩ ta kwĩhumba kĩratũ kĩnene gũgũkĩra. No nĩ ndĩ mũkia, no thĩinĩ wakwa ndĩ gĩtonga kĩa wendo. Na nĩkĩo rĩu tũrakũrehera matirũka. Tikairĩtu kau kanyu nĩkĩ mũkoragwo mwĩ tofauti ũguo? Na nĩguo nginya gegaku. Ndũkaranegeneria andũ arabu maũndũ maingĩ atĩ ndarehe cari yakwa gwetha wĩra. Nĩ ũkũhota wĩra? Piũ. Tũrarĩ na mwanake ũngĩ gũkũ na nĩ aratũrakaririe mũno, nĩkĩo tũramũbutanĩrie. Koguo ũnjĩre o wega. Nĩndakwĩrĩra nĩ ũkũhota wĩra. Ũndũ wa mũico, mũciĩ ũyũ wakwa wĩna airĩtu, na nĩ airĩtu a mũrũthi. Ndikwenda kũigua mkate nayo, kusema kweli siagi bata. Wewe unajua umekula umeshiba, sio uko sambamba already. Ni umeletea kikaa hivi. Nĩ o mwambĩrĩrio wanacihanda thaa 2 cia hwaĩ-inĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Mũrata wa Ngai TV. Nĩ kuga na gwĩka. Thaburi 7 kamuhari 17 ikuga o nĩngũcokeria Mwathani Ngai witũ ngatho nĩ ũndũ wa ũthingu wake na ngoce rĩtwa rĩake itheru. Na nĩkĩo niĩ njatha ndoka gũgwĩtĩra igongona rĩa gũcokia ngatho kana mahoya maitũ ma o mweri ma gũcokia ngatho marĩa magakorwo mweri 3 mweri wa 10 mwaka ũyũ tũrĩ kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church kũrĩa mwena wa Ngomongo Marũrũi, na tugakorwo tũgĩtongorio nĩ Archbishop John Gĩthirĩ kuma thinacara cia rũcinĩ o nginya harĩa Ngai agatũteithia. Nĩ ũgoka tũkenerere na tũgĩcokerie Ngai witũ ngatho twĩ hamwe. Mathayo 11 ikuga atĩrĩrĩ, nake Jesu agĩta arutwo ake 12 hakuhĩ nake akĩmahe ũhoti wa kũingata ngoma ona wa kũhonia mĩrimũ ya mĩthemba yothe ona wonje wothe. Rĩu Theophilus TV ĩmwe kwa ĩmwe tũrakũmemerekeria tabarĩra ya Jambo Radio thĩinĩ wa rũgendo rwa atũmwo kuma bũrũri-inĩ wa USA. Twĩho thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, twĩho thĩinĩ wa gatarũ-inĩ gaka tũnengereirio nĩ Jambo Radio. Mwe karibu sana na muigue muiganĩire nĩ tondũ wa Mwathani. Ithandũkũ rĩrĩ rĩa ũira rĩkĩrekererio moko-inĩ ma Jakubu, agĩtuĩka maitho ma kuonera atũmwo maũndũ marĩa marĩ thĩinĩ mũno na maũndũ marĩa makoretwo me maritũ mũno. No Jakubu akĩmarĩria na mĩario mĩhoreru, ciũria ciake acokagia na icokia ihoreru. Tũkamũrĩka atũmwo aya gwata ona wĩra ũrĩa marutaga. Ayahudi marĩ andũ aingĩ mũno marigicĩirie ndirica. Kiugo kĩa Ngai kiugaga magĩtumũka makiuga, magĩtumũra kanua kao makiuga aya nĩ kũrĩo marĩtwo nĩ njohi. Nake Petero agĩka atĩa? Akĩgĩa na roho wa kwarahũka, akiuga ariũ na arĩ ithe witũ, ona korwo nĩ mũraigua tũkĩaria mĩarĩrie ya o mũndũ mwarĩrie wakwa, o mũndũ mwarĩrie wakwa ũrĩ, ona korwo nĩ kũrĩo tũrĩtwo rĩ, nĩ thaa 3 kũrĩa njohi ĩkĩendagio gũtakĩrĩ kũhingũre, kũrĩa butha ciendagio gũtakĩrĩ kũhingũre, kũrĩa mũng'arĩ wendagio gũtakĩrĩ kũhingũre, irabu-inĩ gũtakĩrĩ kũhingũre. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ũyũ wothe nĩ wĩra wa atũmwo. Oroho tũkona hĩndĩ ciothe atĩ Jesu ndakenagio nĩ mĩthiĩre ya atũmwo ake, no nĩ amenyagĩrĩra mĩthiĩre yao na njĩra ya kũmahoera kũrĩ ithe na kũmahe kĩonereria kĩega. Andũ a Ngai rĩrĩa mũgũthiĩ kũhunjia rĩ, mũtigathiage papa. Tarora arutwo arĩa 70 mahũndũkire makenete, nĩguo kiugo kiuga thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka 11, magĩthiĩ makĩra Mwathani ithuĩ papa twahunjia kũu, ndaimono ndakwĩra andũ megũkomaga thĩ, nĩ ciathĩka nĩ ithuĩ.
nĩ ciathĩkane ithuĩ cigũtuona igatwĩtigĩra, no ciathĩkane ithuĩ nĩkĩ? Nĩ tondũ wa rĩtwa rĩaku. Jesũ akĩmera, ndona Saitani ahiũka ta rũheni oimĩte igũrũ akagwa thĩ. Tigai gũkena tondũ ndaimono nĩ ciathĩkane inyuĩ, no ĩndĩ kenai nĩ tondũ marĩtwa manyu nĩ mandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa muoyo wa tene na tene. Akĩmataara. Nyitanagira na ndungata ya Ngai Archbishop John Githiri o wetatũ nĩguo Wednesday wona ciahanda thaa 9:30 cia hwaĩ-inĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV. Mũrata wa Ngai gĩaga gĩa thĩ na ithuĩ, na Ngai mũtũra muoyo arokũrathima. Wĩ mwega mwĩroreri wa Mũrata Ngai TV oro ũndũ ũmwe na Theophilus TV. Rĩakwa nĩ Wanjirũ wa Wainaina, na niĩ rĩakwa nĩ Mũciri wa Mwangi, na ithuĩ ta timu ya mohoro ma Mũrata wa Ngai TV twĩ haha tũgĩgwĩtĩra mahoya ma o mweri kana monthly prayers marĩa tũkoragwo namo Friday ya mbere ya o mweri. Mahoya maya magakorwo marĩ ma tarĩki 3 mweri naguo nĩ wa 10 kũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ Ngomongo, na thimu ĩgakorwo arĩ gũcokia ngatho oro ũndũ ũmwe tũkĩrĩanĩra gĩathĩ. Nĩ twakũnyita ũgeni kũrĩa mahoya maya magakorwo magĩtongorio nĩ ndungata ya Ngai Bishop John Githiri kwambĩrĩria thinacara cia rũciinĩ o gũthiĩ na mbere. Nĩ ũgekinyia kuo tondũ nĩ tũgakorwo tũgwetereire. Ũka hamwe tũthathaie tũgoce na tũcokerie Ngai ngatho amu irathimo ciothe ciumaga kũrĩ we. Nĩ ũgoka tũgwatanĩre hamwe, ndũkanatĩre. Theophilus TV, Mũrata wa Ngai. Twagũtĩĩa tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti, na tondũ wĩ Ngai witũ. Tũkũhoyaga tondũ nĩ ũcokagia mahoya, na tũkũragia ciũria nĩ tondũ nĩ ũtũcokagĩria. Tũkwĩraga nĩ tondũ nĩ ũtũthikagĩrĩria, twaranagĩria nawe nĩ tondũ nĩ ũtwaragĩria. Nĩ thengiũ Ngai, nĩ watũhe mũthenya ũyũ wa Tuesday Jehova mahoya ma rũcinĩ na watwĩhokera guo. Nĩ thengiũ Ngai nĩ gũtũgitĩra, nĩ thengiũ Ngai nĩ gũtũrũĩrĩra, nĩ thengiũ Ngai nĩ ũhotani waku. Ti itherũ Ngai wakwa Mwathani wakwa nĩ ũkoretwo wĩ mwagĩrĩru, na ithuĩ tũtuĩte matua mega na marũmu, tũkoiga tũtikũinamĩrĩra ngai cia Baali, tũtikũinamĩrĩra ngai cia mĩhianano, na nĩ tũgũtoria Ndamathia nĩ tondũ wa ũira wa tũnua twitũ. Nĩ tũgũtoria Ndamathia nĩ tondũ wa thakame theru ya Gatũrũme. Nĩ tũgũtoria Ndamathia nĩ tondũ wa ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku ũrĩa Roho Mũtheru wa Ngai egũtũhe na atũhete. Twĩ moko-inĩ maku Ngai. Ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus TV, Mũrata wa Ngai, noyo Theophilus Media Limited. Na tondũ wĩ Ngai, ũyũ nĩ wĩra waku, ũhotanĩre, heana ũũgĩ wa kũũruta, na arĩa magariũranaga naguo ũgariũrane nao. Arĩa mangĩenda kũiya metongie ũrũe mbara nao. Arĩa mangĩenda kũhenanĩria wĩra-inĩ ũyũ Mwathani tũtigithũkanie nao. Nĩ thengiũ Jesũ kĩgongona gĩtheru. Gĩkĩ nĩ kĩgongona gĩaku, tũkĩneanĩte moko-inĩ maku, ũkĩrũĩrĩre, ũkĩhotanĩre, na ũtũhe ũũgĩ wa kũruta wĩra ũyũ.
ndaria kĩrathimo kũrĩ athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi aya tũgomanĩte ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, ona arĩa megũkorwo kuo na arĩa megũka thutha ũyũ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao, ndaria ũtugi wa Ngai igũrũ rĩao, ndaria ũtorania wa Ngai witũ igũrũ rĩao. Jesu tũrũĩrĩre. Ithuĩ tũtirĩ hĩndĩ tũkũinamĩrĩra Ngai ng'eni, ithuĩ tũtirĩ hĩndĩ tũkũinamĩrĩra mawaganu, tũtigwĩtukania na arĩa metuaga ariũ na arĩa ithe witũ na tio, na nĩ athunagogi ya Saitani. Tũkwĩyohania na ũrĩa kiugo gĩaku gĩatwĩrire, twĩyohanie na arĩa mahonoketio na magathambio na magatherio nĩ thakame theru ya Gatũrũme. Tũtikwĩyohania na arĩa matetĩkĩtie ona atĩa, tarĩ icoki rĩmwe twĩkĩrĩtwo nao. Ngai tũhe ũũgĩ kiugo-inĩ gĩaku, tũhe ũmenyo na ũtaũku wĩra-inĩ ũyũ. Nĩ thengio nĩ gũtũhe mũthenya ũyũ kũingĩra mahoya ma rũciinĩ. Gĩkĩ nĩ kĩama, thikũ ici kĩrakorwo arĩ kĩama, mahinda maya kĩrakorwo arĩ kĩama. Jehova, kuonekana na kwaria mũgambo waku. Nĩ thengio Ngai, nĩ thengio nĩ kĩama gĩkĩ watũringĩra gũkorwo twĩ woro-inĩ tũgĩthikĩrĩria kiugo gĩaku kĩrĩ gĩa gũcokera kana tũrĩ live. Gĩkĩ nĩ kĩama. Ndaria kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru igũrũ rĩa ndungata ciaku. Ndahitha ona ndungata yaku Reverend Rachel Wangarĩ, ndamũhitha thakame-inĩ theru ya Gatũrũme. Jehova egũtorania nĩ tondũ wa ũira wa kanua gake. Ndĩmũtigithũkanĩtie na ũru wothe wa ndamathia, ngamũtigithũkania na njukũ ciothe cia mũcukani, ngamũtigithũkania na wara wothe wa Saitani. Ngaria kĩrathimo igũrũ rĩa ndungata na ngombe ya wĩra waku Reverend Rachel, na ngahera mawĩhia na mawaganu make. Jehova, ngamũnengera na moko-inĩ maku. Mũrũĩrĩre kũrĩ thũ cia ũhoro wa ma, mũhotanĩre kũrĩ thũ ciake, mũnyite guoko no mũtongorie kũrĩ amuku ake. Arĩa magariũranaga nake gariũrana nao, nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya. Arĩa mamwethagĩra kĩrĩi mũthenya na ũtukũ, matikũmuona thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Gũtirĩ hĩndĩ makamũnyitũkia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Arĩa macaranagia nake mũthenya na ũtukũ, ndũgamĩte ithenya-inĩ na mwanya-inĩ ta ndungata na ngombe ya wĩra wa Ngai, ngamwĩtĩria ũgitĩri mwega ũrĩa umaga guoko-inĩ gwaku kũrĩa kwĩ hinya na kũrĩ ũhoti. Guoko gwaku ti kuonju Mwathani. Reke kũgitĩre ndungata ĩno, reke kũrĩithie ndungata ĩno. Jehova, mũhotanĩre arĩ we. Ruo tungata nĩ rũĩ rũrĩageragĩra thĩinĩ wa ruo. Ruo rwa mwĩto nĩ rũĩ tondũ we nĩwe wĩtanaga na nĩwe ũthuranaga. Jehova, kĩgocithie nake moko-inĩ maku, mũtungate maũndũ-inĩ mothe. Na rĩu nacio ndungata ici cia athuri na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi, aya tũgomanĩte na arĩa tũgomanaga na arĩa tumĩranĩtie ngoro nao wĩra-inĩ ũyũ na arĩa matarĩagĩra Ngai ng'ũrũ, Jehova, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Magitĩre, marũĩrĩre no matoranĩrie. Rwa mbara cia andũ aku aya othe tũrĩ nao, rwa mbara cia kĩgongona gĩkĩ, hotana Ngai tondũ ũtũrĩte wĩ mũhotani. Hotana mũrĩithi mwega tondũ ndũrĩ watorio nĩ mbara. Ũndũ kũrĩ nĩ atĩ tũtikũinamĩrĩra mĩhianano, tũtikũinamĩrĩra Ngai ng'eni. We nĩwe Ngai ũrĩa we, na nĩwe Ngai ũrĩa tũgũtũra tũgocete. Tũtigũcambithia thamaki wa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, nĩ kũwambararithia tũkũwambararithia na kũwarĩrĩria twĩ gũkũ mũhuro wa riũa. We wĩtagwo Ngai, we wĩtagwo mũtheru wa theru, wĩtagwo mũthamaki wa thamaki, Ngai mwene hinya, Ngai mwene ũhoti. Nĩ ndagũtĩĩa mũno mũrĩithi mwega,
Nindagũtĩĩa mũno we ũiyũrĩtwo nĩ hinya, nindagũtĩĩa mũno we ũiyũrĩtwo nĩ ũhoti. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe na gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku, gũtirĩ ũgitĩri ũngĩ ta waku Mwathani. Nĩ thengiũ Mwathani tũhe araika gũtũrangĩra, akumagaraga hamwe na ithuĩ tũkiumagara. Tũhithage mũno Mwathani, nĩ thengiũ nĩ haha tũkinyĩte. Ona kwarahũka rũcinĩ rũrũ, kũingĩra kĩgongona-inĩ gĩkĩ nĩ kĩama kĩnene mũno. Nĩnyonete maũndũ mamwe twĩkaga ti kawaida. Nĩ ũmenyithĩtie nĩwe ũkoragwo ũrĩ hamwe na wĩra waku. Ithuĩ tũtiĩkaga maũndũ mega matheri, tondũ tũngiuga tũtirĩ na mehia na waganu, nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia. No tũrekere mawĩhia maitũ na mawaganu maitũ. Ndekera mawĩhia makwa na mawaganu makwa. Ndũkarũthĩrĩrie mawathe na ũhũthũ wakwa. Ndũkarũthĩrĩrie mawathe na ũhũthũ wa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Herete mawĩhia na mawaganu ma kĩgongona gĩkĩ, na ngahera mawĩhia na mawaganu ma arata aku, aya tũtwaranaga hamwe nao. Marekere Ngai, marekere Mũrĩithi mwega, maririkane no matoranĩrie. Nĩ tondũ nĩ ũrĩ itha na nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti. Na we nĩwe Ngai kĩgongona kĩa ma. We nĩwe Ngai ũrĩa ũtatoragio nĩ mbara. We nĩwe Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. We ũrakuire na ũraingĩra thĩinĩ wa mbĩrĩra na ũramiuma. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Tweiga harĩwe Mũrĩithi wa ma. Tweiga harĩwe Jesu kĩgongona gĩtheru. Tũĩ nĩwe ũtorania witũ na nĩwe hinya witũ. Tũĩ nĩwe mwĩhoko witũ maũndũ-inĩ mothe. Tũĩ nĩwe tũgũtũra tũinamĩrĩire na tugĩte wĩ mũtheru. Nĩwe tũgũtũra twambararĩtie Ngai ũhotani witũ, Ngai ũgitĩri witũ, Ngai mũtũmenyereri. Jehova tũtigithũkanie na moko ma andũ arĩa maitaga thakame, tũtigithũkanie na moko ma andũ arĩa ageri ngero. Jehova tũthambie no tũtherie na thakame ĩrĩa ĩitĩkire mũtharaba igũrũ. Na tondũ wa hinya na ũhoti Mwathani, hi andũ aya mũrigo wa kũrũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ, nĩ tondũ wa mahoya na kwambararia wĩra waku, na nĩgetha wĩra ũyũ ũhũthe na ũrutĩke. Kũithia andũ aku mũrigo Mwathani, wa gũthiĩ keheri-inĩ, wa gũthiĩ ngurunga-inĩ, wa gũthiĩ nyũmba-inĩ cia mahoya, meigua na memenya Jehova na merirĩrie ũndũ ũcio ũrotwarana hamwe na andũ aku. Twĩ moko-inĩ maku Jesu kĩgongona gĩtheru. Tũĩ we nĩwe ũtorania witũ. Tũĩ we nĩwe hinya witũ. Ndũkanareke tũrwo nĩ hinya, ndũkanareke twage thayũ tũgĩgũtungata. Ndũkanareke mũthamaki wa thamaki twage kũrũgama kĩgongona-inĩ, ona kana twage kwaria kiugo gĩaku, nĩ tondũ wa kũhatĩkwo nĩ maũndũ. We wĩ Ngai. Twĩ moko-inĩ maku maũndũ-inĩ mothe. Tũĩ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ, twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Rekei tũhoe. Ndagũtĩĩa ndĩnyihĩtie mũno Ngai wa igũrũ, ngĩhoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe, na ngĩhoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe. Ngai wa maithe maitũ nĩ ndagwĩtigĩra. We nĩwe ũbangaga wĩra, we nĩwe ũbangaga mĩthenya, we nĩwe ũkinyanagĩria mahinda na mathaa. Ithuĩ tũtirĩ ũndũ tũngĩhota kwĩĩkĩra ona atĩa. Ũtatũranĩte hamwe na ithuĩ na ũtakoretwo wĩ Ngai witũ. Ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe Ngai,
na ndahoya uhe gwĩtĩkĩrĩka wĩra-inĩ waku, kĩgongona-inĩ gĩaku, ona kũrĩ andũ aku arĩa arĩ wĩra wa moko maku. Njiguĩrĩra tha Mwathani nĩ tondũ wĩ mũtheru. Ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, ndatheria kĩgongona gĩkĩ na thakame theru ya Gatũrũme, ndakĩamũra na mwaki wa Roho Mũtheru. Ĩtĩkĩra thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ ĩtherie na yamũre, tondũ ĩno thakame nĩyo ĩtigĩrĩtwo nĩ Saitani, ĩno thakame nĩyo ĩtigĩrĩtwo nĩ ndamathia. Mũcukani ndangĩtiria thakame ĩno, tondũ nĩ thakame theru ya Gatũrũme. Mĩĩrĩ ĩno itũ mĩthambie no mĩtherie na thakame theru ya Gatũrũme, nĩgetha tũgacĩre na tũikare tũrĩ atheru kĩgongona-inĩ gĩaku. Nĩ ndagũtĩĩa mũno we Ngai wa igũrũ, nĩ ndakwambararia mũno we mũrĩithi mwega, tondũ ti-itherũ nĩ wetĩkĩra gũtũhe ihinda rĩngĩ, onokorwo nĩ ithaa rĩmwe kana nĩ ndagĩka ĩmwe, nĩ thengiũ gũkorwo tũhete ndagĩka ĩno gũkorwo twĩ wĩra-inĩ ũyũ waku. Ngai, kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ thengiũ nĩ gũtwĩtĩkĩria gũkorwo twĩ kĩgongona-inĩ. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa andũ aya ũtuĩte itugĩ cia wĩra waku. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Ngai, na tondũ twĩ kĩgeranio-inĩ kĩritũ, tũteithie tũhĩtũke kĩgeranio. Ndũkareke twage kũingĩra ngari-inĩ iria ciĩ citũ, ndũkareke twage gũkindĩria kĩgongona-inĩ kĩrĩa gĩ gitũ, ndũkareke Ngai kĩgongona kĩama ta ũrĩa warĩtie na iroto na cioneki, tũrũre tũgĩetha ngari ya kũingĩra. Ndũkareke tume kũrĩa kũrĩ ũtugi waku, ndũkareke tume kũrĩa kũrĩ wega waku. Jehova, tũthiĩ nja ya mahoya, tũthiĩ nja ya itũũra, ona tũthiĩ nja ya bũrũri tũgathĩnĩke. Ngai, waria na mũgambo mũnene, andũ aya maikare thĩinĩ wa harĩa marĩ nyũmba, maikare thĩinĩ wa kiugo gĩaku, maikare thĩinĩ wa mahoya-inĩ, na matikagage ngari iria irĩ nja ũrĩa cigana. Na tondũ wĩ Ngai na nĩ ũguũragia maũndũ marĩa ũrenda kũguũrĩria andũ aku, ndũkae kũhitha ndundu ũndũ-inĩ ona ũrĩkũ. Jehova, kũrĩa ũgũtũkania nĩ tũgũkanĩka, kũrĩa ũgũtũgereria nĩ tũkũgera. No nĩ ngũkena nĩ tondũ nĩ njũĩ wĩ hamwe na ithuĩ. Nĩ ngũkena nĩ tondũ nĩ njũĩ wĩ Ngai witũ. No ndagũthaitha ndũkae kũreka rũũru rũrũ rũhurunjwo nĩ Saitani. Ndũkae kũreka rũũru rũrũ rũhurunjwo nĩ maũndũ ma thĩ. Ndũkae kũreka rũũru rũrũ rũhurunjwo nĩ ikeno cia thĩ. Jehova, Ngai, kĩgongona kĩama twĩ moko-inĩ maku, twĩ moko-inĩ maku. Nĩ ndagũtĩĩa mũno Ngai wa igũrũ, nĩ ndagũtĩĩa mũno mwene ũhoti, nĩ ndagũtĩĩa mũno mũigua-tha, nĩ ndagũtĩĩa mũno Jesũ, kĩgongona kĩama. Nĩ ndakwambararia mũno we ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia na we ũtarĩ hĩndĩ ũgarũrũkaga. Wĩ Ngai, ti-itherũ wĩ Ngai, wĩ Ngai, wĩ Ngai. Nĩ wega nĩ tondũ wa tha ciaku, na nĩ wega nĩ tondũ wa ũtugi waku, na nĩ wega nĩ tondũ wa hinya waku. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Wĩ Ngai mahinda-inĩ mothe. Rwa mbara ciakwa ciothe no hotane, tũmahĩtũke kĩgeranio gĩaku Ngai. Ndũkareke ngwe kĩgeranio, tondũ kĩgeranio nĩ gĩkũgeranio, na gĩgũkorwo gĩgĩa kũgeria andũ aya atheru, gĩgũkorwo gĩgĩa kũgeria andũ aya ũthurĩte. Angĩ nĩ mekũgwa igeranio nĩ tondũ wa mĩĩrĩ ĩno, angĩ nĩ mekũgwa igeranio nĩ tondũ wa finance, angĩ nĩ mekũgwa igeranio nĩ tondũ wa maũndũ matiganĩte ma mĩciĩ yao. No ndathaithanĩrĩra ngoro cia athuri aya na atumia, Jehova, kũgwa kĩgerio nĩ kũhingĩrĩrio nja ya itũũra. Na rĩu Ngai, nĩ tũĩ nĩ kũrĩ na wĩra mũritũ ũrutĩkĩte thĩinĩ witũ. Ndũkae kũriganĩrwo nĩ ithuĩ Mwathani, ndũkae kũreka tũgwe kĩgeranio ona kĩrĩkũ. Hema-inĩ ĩrabatarania andũ mahĩtũkĩte kĩgeranio, no twĩrĩte tũtonye thĩinĩ wa hema. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, ndũkareke athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi
aria mari akigongona gia Theophilus Church, aria mari akigongona gia Theophilus TV, Jehova ndukareke hagio no mwoko gwa kigeranio. Ni tondu we witagwo Ngai. Ni ndanyiha muno, ona ni ndukareke gwe kigeranio. Ona ndungata yaku Reverend Rachel ndukareke gwe kigeranio. Ona aria turutaga wira nao ndukareke magwe kigeranio. Ngai wakwa mwathani wakwa, mundu wothe wanatukundia tumai riria tunyotie, mundu wothe wanaturia irua kahoera wira uyu na akauthaithanirira, ndukareke andu aku magwe kigeranio. Ni thengiu ni tondu ndu ni unjaririe meciria-ini na ngoro-ini, no kamaria cioneki-ini ona iroto-ini. Ni wega ni kukinyaniria ngorwo ngiuthaithanirira. Ni thengiu Jesu kigongona kiama. Ni thengiu we Mulungu uri tha, we Mulungu uri hinya. Ndakuhoya ndukareke andu moime ngari-ini ria mari thiini wayo. Wanjira ngari ni nyingi ikwarwo mitaranda na ni ikuhenereria andu aingi. Na kuri andu mekuma ngari iria ciao mathie ngari-ini cia geni, na ate iguthie kumaitirira kianda-ini kundu ngurumo-ini. Na tondu wi Ngai, ndaguthaitha muriithi mwega, ungijigua na ingitikirika maitho-ini ma kigongona giaku githeru, witikire kirindi giki mwathani, kuria tumite nakio ni kuraihu, na kuria twerekeire ni kuraihu muno makiria, ni rugendo ruraihu muno muno. Ruria twihariirie guthii, ndukareke hagio no mwoko gwa kigerio. Wanjira kuri na maroho maingi muno mehithite, matari mareguria, na tondu ni uguragia, tutigithukanie na magongona mothe ma Saitani, tutigithukanie na maroho mothe mehithite. Roho wa waganu wihithite thiini wa meri-ini ino itu, Ngai uruturure tu, no turekere ni tondu ni uritha. Roho wa wara wihithite meri-ini ino itu, Ngai weherie ni tondu ni uri hinya no hoti, na ni tuherete Ngai. Ndahoera athuri aya na atumia na anake na iritu ona ciana nyinyi, ndamanengera na moko-ini maku Ngai. We urithagia ngoro cia andu aku, rithia ngoro ici citu. We urithagia miri ya andu aku Ngai, mirithie no mithambio mitherie na thakame ya gaturume ituike kuna hekalu yaku. Ngai, we Ngai utacenjagia na we Ngai utagarurukaga. We Ngai uikarire giti gia tha, we Ngai uikarire giti gia uthingu. Ni ndanyiha muno mwathani, ndaguthaitha Ngai muigua tho tuiguirire tha. Iguirira athuri aya tha na atumia aya maiguirire tha mwathani. Iguirira anake aya tha na iritu aya Ngai. Ndukareke hagio no mote kuhituka kigeranio kiria gigiaku. We Ngai utacenjagia. Wanjira irima ni nyingi iria tukwambata, mikuruko no twiharireirie guikuruka, no miambatire-ini ya kirima. Ngai wakwa mwathani wakwa, ati niho aingi megutenderuka magwe, niho aingi mekuma wega-ini waku, na waria mekumira magithie kumira makore mohetio ni ngari cia matatu, ngari itiganite, na mundu ni guthura arathura ngari iria arenda. Ngai, tondu wi Ngai tuiguirire tha, ureke tuingire kigongona-ini giaku, ureke tuingire utugi-ini waku. Wanjira aingi ni megukenio ni thahabu na fedha, aingi ni megukenio ni ugemu wa ngari, no wanjira ni ugemu wa muhuro wa riua uri uthiraga, no ugemu wa kiugo giaku ndwicenjia kana ugaruruke. We wi Ngai muriithi mwega, Ngai wakwa mwathani wakwa, twaiga moko-ini maku. Ndahoya kuiguirirwo tha niwe na gutherio niwe Ngai. Ndahoya kuheo ihinda ringi utungata-ini uyu mwathani. Ndukareke nyume nja ya kigongona kana athuri aya na atumia na anake na iritu na ciana nyinyi moime nja ya kigongona. Ndukareke tume nja ya kiugo giaku Ngai kigongona kia matu-ini. Ndukareke tume wega-ini waku we muriithi mwega, na wari othe matuoheirie o makano-ini maitu. Jehova, tuhotanire kuri thu cia wira waku, tuhotanire kuri thu cia kiugo giaku, tuhotanire kuri thu cia wira uyu waku, tuhotanire we Ngai uyuritwo ni tha, tuhotanire we Ngai uyuritwo ni utugi. Ni kuri na mawira maingi ma waganu mahaririirio, ni kuri na magongona maingi marutitwo ona mwaka-ini wa 2024. No Jehova, kigeranio kiria twi thiini wakio tuma tuhituke,
ndukareke ngwe kigeranio giaku Ngai, ndukareke ngwe wira-ini waku Mwathani, ndukareke andu aya magwe kigeranio-ini giaku Jehova, ndukareke andu aya matenderuke magwe, tondu kigeranio ni kigeranie, kigeranio ni kihaririku, no tondu wi muigua tha igwirira ngoro citu tha, igwirira meciria maitu tha Murungu uri thayu, igwirira mirino itu tha Ngai kigongona kia matu-ini, we utari hindi ucenjagia no kagaruruka. Ndahoya kuhithwo muno niwe muriithi mwega, ndahoya kuhithwo muno niwe Jesu kigongona kia ma, ndahoya kigongona giki kihithwo niwe we uikarire giti gio thingu na gio theru. Ngai wakwa Mwathani wakwa na aria mangithugundira uru kigongona nio marethugundira uru mathire. Jehova Ngai kigongona kia matu-ini ndi moko-ini maku Ngai, ndi moko-ini maku muriithi mwega, aya me moko-ini maku Jesu kigongona kia ma. Waririe na arutwo aku ukimera ni wa matu arata nduri undu ukumahithirira, reke andu aya tutuike arata wira-ini waku Mwathani, gutikagie ndundu iguthio ciage kumenyeka. Ritwa ria Ngai witu rirotugira, ritwa ria Ngai witu rironeneha, ritwa ria Ngai witu rirogocwo. Reke andu aya matuike arata muriithi mwega, muimburirwo na meru maundu maria mari hitho-ini, wa kuigua igue Mwathani, wa kunyita nyite Jehova, wa gukararia tondu na kararia no aingi, ona andu aria metuaga ni moi nyumba ino ya uthamaki no aingi. Jehova Ngai kigongona kia ma, utwarane hamwe na andu aku na ndukamatiganirie, no aria megukararia makararie, aria mekuma njira-ini ciaku Ngai nio ndanyitirira ngoro ciao, tondu wendi witu ni maikare njira-ini ciaku, no aria mekurutwo ni miago ya thi Jehova Ngai mahonokie no mathare, aria mahaririirio marutwo ni itindo cia thi Jehova Ngai marute itindo-ini cia andu aria matetikitie ona atia. Wanjira mitego ni miingi na kigeranio ni kinene, Ngai ni twihariirie gugutugiria na gugukenia muno, ritwa riaku rirotugira. Saitani aria haririirie kuhurunja matiehurunjika, aria haririirie kwananga matikwanangika, no ndaguthaitha ta muriithi na ta muthinjiri, ureke tuhituke kigeranio giaku Ngai, ureke tuhituke wira-ini waku muriithi mwega, ureke tutwarane hamwe nawe ni tondu ni tukwendete Ngai. Ithuĩ tutikugwa kigeranio na kiriku, tutikugwa kigeranio ona kiriku Mwathani, ni tukuhituka tondu ni ugututeithia, ni tukuhituka ni tondu ni ugutuhotithia. Wanjira ihinda ni ikinyu andu maingire hema-ini, matonye thiini gatagati, no ni kuri na kigeranio mirango-ini, ni kuri na kigeranio riingiriro-ini. Jehova Ngai igua tha no tuhe uge no menyo, no tuhe utauku waku, utuhe utauku wa kiugo giaku Jehova, tuhe umenyo wa kiugo giaku, no turekere uhuthu witu, turekere mawaganu maitu, tuthambie no tutherie Ngai wa iguru, ni tondu tutikinyaniretie ithimi, no ni tondu wa kugurara kwa mbari ya Jusufu. Ritwa riaku rirotugira, ritwa riaku rironeneha, ritwa riaku rirogocwo. We muriithi wi uthamakaga thi ino yothe no gathamaka matu-ini, ndeiga moko-ini maku, ndeiga moko-ini maku Ngai, ndeiga moko-ini maku muriithi mwega, ndeiga kigongona giki moko-ini maku, ndeiga kanitha waku moko-ini maku. Wanjira wi kigeranio-ini, wanjira twi kigeranio-ini, wanjira andu aku me kigeranio-ini, ni tondu nirenda kuingiria andu hema-ini, necoke hingo. Ritwa riaku rirotugira, wi Ngai utacenjagia na wi Ngai utagarurukaga. Ndahoya gutongorio niwe riu kuma riu guthie na mbere, ndongoria riwe Ngai, ndeithia riwe Mwathani, thaitira riwe Ngai, tongoria athuri na atumia na anake na airitu Mwathani, ona ciana nyinyi, matongoria riwe Ngai, mathaitire riwe Ngai. Jehova marũwĩrĩre maũndũ-inĩ mothe, twĩ moko-inĩ maku Mwathani, tũrĩ thĩinĩ wa itũũra rĩrĩ rĩa Gathanjĩ Mũnjeme, twĩ moko-inĩ maku Ngai, tũrĩ ũtungata-inĩ wa kĩgongona gĩa Theophilus. Ndĩramenya nĩ kĩgeranio kĩnene, nĩ ruo rũnene, nĩ kĩeha kĩnene, no nĩ ngũgũtĩĩa we Ngai wa igũrũ.
tondu wira waku ni mutheru, kiugo giaku ni githeru, njira ciaku ni theru, uhotani waku ni muingi. Ndeiga moko-ini maku ngikwira ni thengio ni tondu wa maundu maria uguuritie cioneki-ini na iroto-ini iria waritie kugerera kiugo-ini giaku, ni tondu nikio kiri hinya thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru. Twahoya twetikia ona twacokia ngatho, na ithuothe o haria mundu ari tuge amen, amen, amen. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Twakwambararia muno ni tondu ni uri tha ona ni uri hoti muingi we Ngai wa iguru. Ndahoya gutherio na kwamurwo niwe ona kuiguirirwo tha niwe. Ni njui ndigaine mbere ya maitho-ini maku na kirindi giki muthamaki wa thamaki. Ni njui ndi mundu uciarirwo mehia-ini ona mundu ukuriire mehia-ini Mwathani. Njiguirira tha na unyamukirie ndakaya. Ndigithukanie na mibango yothe miuru ya Saitani, o ndigithukanie na mbara ciothe cia daimono. Ngai kigongona kia manduirira na unyite guoko uhotanire ni tondu ni uri tha ona ni uri hinya. Urotio no rukumio Mwathani. Ndetigithukania na iroto ciothe cia daimono, ndetigithukania na mibango yothe ya Saitani, ndetigithukania na uru wothe Saitani angerekeria na kurenia na nyumba yakwa. Mwathani thambia utherie ni tondu we ni unjui makiria moria ndiui. Ndeneana moko-ini maku Ngai, ngienda gutherio na kwamurwo niwe, ona ngienda kuruwirirwo niwe na kuhotanirwo niwe. Njiguirira tha na uhe uhoti ni tondu wa wira uria uhete, ni tondu wa kigongona giki Mwathani kia Ngai mutura muoyo kia mahoya ma rucini muthamaki wa thamaki. Nie ndiri na undu ingira andu aku, no Roho waku Mutheru ni ekuhuthira na nahuthira na no egutura huthirite ta kindu giaku kia wira. Ni wega Ngai ungithua beca yaku ni ngukena na ritwa riaku rirotugira muno. Ngai wakwa muthamaki wa thamaki, kigongona-ini giki kia Ngai mutura muoyo ri ni tutunganite na athuri na atumia na anake na iritu ona ciana cia ngenge, na tugomanite ho ni tondu ni watwarahura, tugomanite ho ni tondu ni watukiria, tugomanite ho nigetha tunyitane moko Mwathani na twambararie ritwa riaku ni tondu ni itheru na ri hinya. Tugomanite ho nigetha Ngai wakwa muthamaki wa thamaki ritwa riaku ritio muno. Tuge wi Ngai na nducenjagia, na ni tui wi Ngai utuhotanagira, wi Ngai utwikiire maundu manene, wi Ngai uguthii na mbere agitwikagira maundu manene, wi Ngai utatoragio ni maundu ma mithemba yothe. Ritwa ria Jesu itu rirotugira. Rucini ruru watuhe mweke wa gukwambararia muno we Jesu muthamaki wa thamaki. We niwe uthamakagira guku thi guothe no gathamaka matu-ini. Niwe uhetwo hinya na wathani wa guku thi na wa iguru. Ritwa riaku rirotugira Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno. Ni wega we uikarite guoko-ini kurio kwa Jehova Ngai. Ni wega we utwaranaga na aria wendete na aria uthurite no kamura. Ni ndagutia muno Mwathani. Twakuririkania ni tugomanite haha turi athuri na atumia na anake na iritu na ciana nyinyi. Amwe ni mari thiini wa mabũrũri-inĩ ma nanja, ona angĩ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ twi nao gũkũ bũrũri-inĩ witũ wa Kenya, bũrũri twendete mũno. Na tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũhoti, Mwathani Ngai tũthikĩrĩrie twakaya, twagũthaitha thaithĩka, twakũhoya tũhe, twaringaringa mũrango gwaku, ĩtĩkĩra tu gũtũhingũrĩra nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti. Mĩĩrĩ ĩno yendaga tũikio mwaki-inĩ tũthire nĩ tondũ ĩriragĩria o maũndũ ma gũthira. Ona maundu maria mĩĩrĩ ĩno ĩkaga nĩ magũcambithia rĩtwa rĩaku, no nĩ twakũhoya wohore mĩĩrĩ ĩno Mwathani, nĩ tondũ thakame nĩ ĩraitĩkire ya gũtũthambia na gũtũtheria nĩgetha ĩtuĩke hekarũ yaku kũna.
na wohora mĩrĩ ĩno Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ tũgũkena na tũkwĩra nĩ wagĩrĩire, nĩ tũgũkwambararia mũno we Ngai wa igũrũ, nĩ tũgũkũgoca mũno we mũthamaki wa thamaki, we ũiyũrĩtwo nĩ tha na we ũiyũrĩtwo nĩ ũtugi, rĩtwa rĩaku rĩroneneha, ũthamaki waku nĩ mũingĩ Ngai. Nĩ thengio Mwathani, tũthikĩrĩrie rũcinĩ rũrũ, ĩtĩkĩra Ngai kĩgongona kĩa ma gũkorwo rĩ hamwe na ithuĩ, ĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ, ĩtĩkĩra gũtũgitĩra Ngai, ĩtĩkĩra kũndũĩrĩra, ĩtĩkĩra kũrũĩrĩra athuri aya, ĩtĩkĩra kũrũĩrĩra atumia aya, ona anake na airĩtu na ciana nyinyi, ĩtĩkĩra kũringwo nĩ tha nĩ tondũ wa ithaa rĩrĩ, ona nĩ tondũ wa ndagĩka ĩno Mwathani. Ĩtĩkĩra Ngai kĩgongona kĩa ma gũtũthikĩrĩria, ĩtĩkĩra gũtũhingũrĩra mũrango, ĩtĩkĩra kwaranĩria na ithuĩ, na tondũ wĩ Ngai witũ, nĩ njũĩ ũhotani nĩ waku, nĩ njũĩ thayũ nĩ waku, na nĩ njũĩ gĩkeno nĩ gĩaku. Nĩ thengio Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, tondũ we ndũcenjagia ona kana ũkagarũrũka. Twĩ moko-inĩ maku, aria na ithuĩ o ũrĩa ũkwenda. Nĩ tũrĩ na mahoya ma mũthenya wa Friday kũrĩ itũũra rĩa Kawangware, ndamaiga moko-inĩ maku. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, arĩa magakorwo magĩũka mahoya maya ma Friday kũrĩa itũũra rĩa Kawangware, Mwathani mahũthĩrie rũgendo Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Ohora andũ arĩa meharĩirie kũigua kuma kũrĩ we, ohora andũ arĩa ũthagathagĩte na arĩa ũkwĩhokera wĩra mũritũ mahinda maya ma marigĩrĩrio, tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa itũũra rĩa Kawangware, ndarĩrigicĩria na thakame ya Jesu Kristo, na ndathĩrĩria kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus Church itũũra rĩa Kawangware mwaki wa Roho Mũtheru. Ũtorania nĩ waku Ngai, na ũhotani nĩ waku, na tondũ nĩ wohoraga, ohora andũ aku, tondũ nĩ ũtheragia, theria andũ aku, mĩĩrĩ ĩno nĩgetha ĩtuĩke na ĩtĩkĩrĩke gũkorwo ĩ hekarũ yaku Ngai. Twĩ moko-inĩ maku maũndũ-inĩ mothe, ona tũkĩambĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ twĩ moko-inĩ maku. Ĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ, ĩtĩkĩra gũtũhonokia, ĩtĩkĩra gũtũthara, ĩtĩkĩra gũtũiguĩrĩra tha. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, mĩario ĩrĩa ngwaria ndĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ, reke ĩkorwo nĩ yaku, ĩgũtĩithie na ĩkũgocithie. Na rĩrĩ Mũthamaki, arĩa mekũigua mataũkwo me moko-inĩ maku. Mũthamaki, arĩa mekuohorwo nĩwe wohoranaga, arĩa megũteithio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai nĩ kũrutwo mekũrutwo, na ũrutani ũyũ ũgatũma tuone muoyo ũtagathira. Roho wa Ngai nĩ thengio nĩ gwĩtĩkĩra gũtuĩka mũrutani witũ na mwarimũ witũ mũnene. Ũratigirwo igũrũ ritũ nĩgetha ũtũthomithie na ũtũrute, na ndũrĩ watũrekereria, ndũrĩ waga gũtũguũrĩria. Hitho ciothe ciahithwo nĩ ũtũguũragĩria. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩa Jesu witũ rĩroneneha. Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, we ũtatũ mũtheru, mũtũrĩte mũrutĩte wĩra mwĩ kĩndũ kĩmwe. Twĩ moko-inĩ maku, we Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, rũcinĩ rũrũ tũgĩkwĩra ĩtĩkĩra gũkorwo ũgĩtwarana hamwe na ithuĩ, ĩtĩkĩra gũtũririkana, ĩtĩkĩra gũtũhotanĩra. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia, ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Haleluya. Mwathani arogocwo mũno. Ũkĩrĩ mwega rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ wĩharĩrĩirie kwarĩrĩrio nĩ Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Nĩ njũĩ wĩna thayũ, nĩ njũĩ wĩna gĩkeno kĩa Ngai, na nĩ njũĩ nĩ ũmenyereirwo na nĩ warĩrĩirio nĩ Ngai. Mwathani arogocwo. Nĩ gũkoretwo na mbara nditũ, no ti kũrĩ ithuĩ, nĩ kũrĩ kanitha wa Ngai. Ũguo nĩ nginya kũrĩ we. Nariũ na ithe witũ, rĩrĩ ti ihinda rĩa gũthangania, rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kũrũgama wega kiugo-inĩ kĩa Ngai. Ona nĩ ihinda rĩa kwaga gũthikĩrĩria arata, ona nĩ ihinda rĩa kwaga gũthikĩrĩria nginya na arĩa mũciaranĩirwo nao. Nĩ ihinda rĩa gũthikĩrĩria ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Mwathani arogocwo.
andu a Ngai ni mohetwo no Ngai witu ni haririirie gutuohora na gutwaririria Jesu Kristo nigetha tuohorwo. Minyororo iria yohete andu a Ngai ni minyororo miritu. Minyororo iria yohete andu a Ngai muno na mwarĩ wa ithe witu ni minyororo yogo na oraguri. Na nindikitie gutuiria na ngamenya wega uhoi wa mihianano ucokete kuri rurĩrĩ rwitũ rwa Gĩkũyũ. Ugo na oraguri na maundu maingi ma waganu macokete kuri rurĩrĩ rwitũ rwa Gĩkũyũ. Ni kuri na thina ni tondu ni ruo ruoĩkaine rurugamaga ithenya-inĩ na mwanya-inĩ rwahoya Ngai witũ akaigua na agathikĩrĩria. No rĩu ũmũthĩ ũyũ nĩ rũgarũrũkĩte na rũgatuĩka rwa kũrĩra Ngai ng'ũrũ, rũgatuĩka rwa kũrongoria mĩhianano. Tondu nĩ warahũrwo nĩ Ngai, ririkana ti mĩhianano ĩyo wĩtĩkĩtie ya kwarahũra. Mĩhianano ĩyo ndĩrĩ na mĩhũmũ. Mĩhianano ĩyo nĩ gũkũhenia ĩkũhenagia. Tondu nĩ warahũrwo nĩ Ngai, ririkana hinya ũcio wacokerio nĩ ũrĩa wakũmbire. Mwathani arogocwo. Ririkana nĩ Ngai wa gwĩtĩkĩria gũkorwo wĩho mũthenya wa ũmũthĩ. Thirĩ ũrĩa twarĩ naguo nĩ twarĩhĩirwo mũtharaba-inĩ Calvary, na nĩ njũĩ Jesu witũ nĩ ũĩ nĩ atũhotanĩire na nĩ arutĩte wĩra mũritũ mũno wa gũtwarĩrĩria na gũtũhotanĩra. Mbara ciothe iria ũragerera thĩinĩ wacio, ũragerera thĩinĩ wacio nĩ tondũ kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku nĩ kĩrateng'eranio nakĩo nĩ Saitani. Wĩra ũrĩa ũraruta wa Mwathani ũrute na ihenya gũtanatuka, tondũ nduma nĩ ĩgũka na mũrango ũcokio. Ngai atwĩrire nĩ mahinda ma kũhanda, na hĩndĩ ya kũhanda nĩ ĩrĩ ruo, na warĩ mũgambo warĩ mũnene mũno na mũgambo warĩ na ruo. Na Ngai akĩonania nginya ndagĩka iria itigarĩte, ona second iria itigarĩte, ona mathaa marĩa matigarĩte. Na nĩ ruo rũnene tondũ Ngai ndahithaga andũ ake ndundu. Ngai ndagaga kwarĩria arĩa marĩ ake. Nĩ ihinda rĩa kũhanda mbeũ cia ũhonokio, nĩ ihinda rĩa kũhanda mbeũ cia ũtungata, ũtekũnoga mũndũ na mwarĩ wa ithe witũ na ũtegũtigithĩria. Menya mbeca iria iratũma andũ moime wega-inĩ wa Ngai, iria andũ menyitĩire tarĩ cio Ngai ciacio, ciũmbĩtwo nĩ mũndũ, na gũtirĩ kĩndũ kĩũmbĩtwo nĩ mũndũ gĩgũtũũra. Kĩrĩa kĩũmbĩtwo nĩ Ngai nĩkĩo gĩgũtũũra, na nĩ Roho Mũtheru ũcio nĩguo ũgũtũũra arĩ kũrĩ arĩa megwĩtĩkĩra gũikara thĩinĩ wa Ngai. Mwathani arogocwo. Nĩ tũkoretwo tũgĩthoma, nĩ tũkoretwo tũkĩhoya, na nĩ tũkoretwo tũgĩtwarana hamwe nawe wega. Wetereire ki mwarĩ wa ithe witũ? Mwĩrĩ ũcio waku nĩ ũrĩ ũraũtaũkwo, nĩ ũrĩ ũrataũkwo nĩ meciria maku ũrĩa marenda, nĩ ũrĩ ũrataũkwo nĩ ngoro yaku ũrĩa ĩrenda gũtua, nĩ ũrĩ ũrataũkwo nĩ meciria maku ũrĩa mareciria. Mwathani arogocwo. Ta wĩtaũkwo na wĩmenye, ũmenye we wĩ kanyoni mũthemba ũrĩkũ. Ndũkae gũtaganĩria, ndũkae kũnyitanĩria. Mwathani arogocwo. Tondũ nĩ ũgũkua nĩ kũgucanĩrio. No watua matua ma kũrũgama kĩgongona-inĩ kĩa Ngai mũtũũra muoyo, nĩ ũkũhotanĩrwo na nĩ ũkũrũĩrĩrwo nĩ ũrĩa wambirwo mũtharaba igũrũ, Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Nĩ wega nĩ tondũ nĩ ndakora message nyingĩ mũno ciandĩkĩtwo nĩ tondũ wa service ya ira hwaĩ-inĩ, mahoya ma hwaĩ-inĩ. Na nĩ wega nĩ tondũ Ngai witũ no mũtugi. Ona ya ira rũcinĩ rarĩ na comment nyingĩ mũno inbox-inĩ yakwa. No ngakĩgoca Ngai ngakũria atĩrĩrĩ, tatiga gũtua ũndũ ũyũ ta mũtugo. Nĩ ma nĩ ũndathimaga, tatiga gũtua kiugo kĩu ta mũtugo. Ngatĩa nĩ tũhunjagĩria wega, tatiga gũtua ũndũ ũcio ta mũtugo. Toya ikinya akorwo nĩ ũiguaga. Tatiga kũina rwĩmbo rũrĩa rũinagwo nĩ mũingĩ wa gathagu, na ndiũĩ gathagu arĩu. Tatiga kũina rwĩmbo rũrĩa rũinagwo nĩ andũ. Taina rwĩmbo rũrĩa rũima ngoro-inĩ yaku thĩinĩ. Wone atĩrĩrĩ, ũyũ nĩ ũtungata wa Ngai, ũyũ nĩ wĩra wa Ngai. No harĩrĩirio nĩ tondũ wa ngoro ĩno yakwa, nĩ tondũ wa meciria maya makwa, ona nĩ tondũ wa mũtũũrĩre wakwa. Mwathani arogocwo. Ngai witũ agũteithie mũno na agwĩke wega.
Nikwenda tuingire thiini wa ibuku ria Jeremia 6 nigetha tuthome ibuku ria Jeremia na ngetikia Ngai witu ni egutuhotanira maundu-ini mothe na Ngai witu ni egutwarana hamwe na ithui na ni ndiretikia ni uraririkana twatigeire kana tutigeire Jeremia cigana na ni njui Ngai witu ni mutugi na Ngai witu ni muhotani na ni ngwenda tuthomange na ni ngwenda tuthiage. Nigwiciragia rucini ngihariria ndeciria andu matuaga Ngai nu na Ngai niki no horo ucio wandanga meciria ndona tutitaukagwo Ngai na tutimenyanite wega na Ngai tondu ko ni tumenyanite wega na Ngai tungimwathikagira nginya thakame itu thiini meciria maitu ngoro citu miaririe itu tondu Ngai ni munene. Menya Ngai ni munene. Ngai ni muthamaki wa thamaki. Ni ngwiciragia uhoro wa igongona riake. Igongona ria Ngai arutire ria mwana ria muriu. Na gutiri igongona likirite tariu. Na uria ungi arutire uria ungi warutire igongona riu ni mundu gwitwo Ibrahimu. Na igongona ria Ibrahimu litigitie hanini kuringana na ria Ngai. Ndukamakio ni ria Jefitha tondu ria mwihitwa. Ni igongona ria mwihitwa kuhingiria Jehova mihitwa ria wihitite no mihingie maitho-ini ma andu a Ngai makionagira. Mwathani arogocwo. Ngai witu ni mutugi na Ngai witu ni mwihokeku. Mwihitwa uria wihitire Ngai thutha wa igongona ni riri hinya wario. Ciiraniro ciaku na Ngai ni ikoragwo no hotani na Ngai agikugeria agigwitia kindu kiria wendete muno ni kuonania wire fwengi ukinyite yo tungata wi makinya mangi ukinyite ma wira uyu na andu aria mataukagwo ni Ngai nio Ngai atumanagira. Andu aria matekugia Ngai na andu aria matekugia andu a Ngai na andu aria matari si muturire-ini tondu kuri andu meci na ni nguonaga ni tukuma cioho-ini ici nigetha tutumanagirwo ni Ngai nigetha tutuike arata ega a Mwathani. Bwana asifiwe sana. Na gutumanirwo ni Ngai ni undu wa bata muno. Ni undu wa bata ariu na arithe witu. Gutumanirwo ni Ngai ni undu wi bata. Na riri Ngai agutumanagira tondu ni akwendete na ni aguthurite na akoragwo agutwite murata wake. Tari murata wakwa ingimwita thaa ici ni kuri ugwitika na njire niguo iga bishop ikinjuke ona kuri na thina wa ngari egutigirira nioka tondu ni etirwo ni murata ni atumanirwo ni murata. Mwathani arogocwo. Na Ngai uria wi iguru ni aria aratake guku muhuro wa riwa. Reke inde mwire ohoro ria yoama na ni ukwendwo umenye kana wewe murata wa Ngai kana ni gutwarana utwaranaga na gikundi. Mwathani arogocwo. Tondu no kuri andu marumirire gikundi. Ithuire turenda kurora kuri andu maingiheire ni gwati munene muno. Jesu ndari na ngurubu nene, ari na ngurubu ya andu 12 na ni amathomithagia muno thiri cia uthamaki wa Ngai na makamenya na magataukwo. Nigwenda undirikanie twakinyite Jeremia cigana na Jeremia 6 ujirane kamuraini ga cigana no ni nihumburitie nigetha tutwarane nawe na nitugwitikia Ngai nitukurikia ibuku riri ria Jeremia na nitukurithoma na nitugutaukwo ni maundu maingi muno. Rigikinya gatagati ni rigukorwo na maundu maingi muno maritu na maundu maingi muno mega na maundu maingi muno mena urutani wina ucamba
nigetha nawe utuike murutani mwega wina ucamba kiugo-ini kia Ngai. Na no nyende kumenya atiriri maundu maya twaragia ri ni munyitaga. No nyende kumenya atiriri ni muthikagiriria. Maundu maya twikaga ri nyonaga kirathi kia form 4 ri ni mari kindu metaga practical. Na practical ri ni nditu. Na ndiyo riu ciitagwo ate ni ciagaruranirio muno. Na riu tutiramenya no Ngai ni gwituteithia o uria kuragithie. Ndi kana kiugo kia Ngai ni ugeragia gukihuthira na njira ya practically ni ugeragia gukihuthira. Bwana asifiwe sana. Ni ugeragia gukihuthira. Ni ugeragia guki-apply kundu guothe. Ndika ni umenyaga kiugo kia Ngai ungikihũthĩra practically ni utonga mutheri. Ni umenyo mutheri. Ni utorania mutheri. Bwana asifiwe sana. Ndika ni uri wataũkwo mugambo uria wi thiini wa ibuku rĩrĩ rĩa Mwathani kuma kĩambĩrĩria nginya kũguũrĩrio. Gũtirĩ mugambo utangĩkũruta ona irima-inĩ kũndũ kũriku mũno. Gũtirĩ kiugo kĩ haha gĩtarĩ ũteithio kũrĩ ithuĩ. Thĩ nĩyo yathondekire Google nĩ tondũ wa ũũgĩ na ũmenyo. Na agĩikia maũndũ mothe Google-inĩ tondũ wa ũũgĩ ũrĩa wĩkuo. Na tondũ tũingĩ ona ciugo imwe ũngĩthiĩ kũu nĩ ũgũcirora na ũgacikora. No ithuĩ Google itũ nĩ kiugo kĩa Ngai na Roho Mũtheru. Bwana asifiwe sana. Na nĩ ũbatiĩ nĩ kũmenya uteithio wothe ũngĩenda ũngĩkugwo ibuku-inĩ rĩrĩ rĩa Ngai nĩ ũkũwona. Hinya wothe ũrabatara ũngĩingĩra kiugo-inĩ gĩkĩ kĩa Ngai witũ nĩ ũkũwona. Ũtorania wothe ũrabatarania ũngĩingĩra mũgambo-inĩ wa Ngai nĩ ũkũwona. Thayũ na gĩkeno ciroge igũrũ rĩaku. Mwathani arogocwo. Na nĩ njũĩ nĩ tũratwarana wega. Na nĩ njũĩ Ngai nĩ mwĩhokeku. Tareke tũingĩre thĩinĩ wa Jeremia 6 na tũcoke na thutha hanini nĩgetha andũ tũkorwo twĩ hamwe tũcoke kamũra-inĩ ka 8. Atĩrĩrĩ Jerusalem ĩtĩkĩra gũtaarwo nĩguo ndikairio ngoro nĩwe nĩgetha ndigagũtige ũkirĩte ihooru na bũrũri ũtigwo oro ũguo ũtatũrĩtwo nĩ andũ. Atĩrĩrĩ Jerusalem ĩtĩkĩra gũtaarwo. Itũũra rĩrĩ rĩrerwo rĩtĩkĩre gũtaarwo nĩkĩ? Rĩrerwo rĩtĩkĩre kũgũthũkĩrwo nĩkĩ kana kũgũtũkĩrwo? Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũramenya we nĩwe itũũra rĩrĩ. Nĩ ũramenya we nĩwe ũrabatarania ũthikĩrĩrie mataaro ma kuma kĩgongona-inĩ kĩa Ngai mũtũũra muoyo. Bwana asifiwe sana. Thĩ yothe ũthikĩrĩrie na ũnyite wega. Gũtirĩ mũthamaki wĩ thĩinĩ wa mũhuro wa riũa ũtoĩ thĩ yerekeire yothe kũhingũrĩra ihiko cia arũme kwa arũme. Na nĩ ciama igũkorwo ikĩronjwo na ihũthĩre mbeca nyingĩ mũno. Gũtirĩ mũthamaki ũtoĩ. Na nĩ kũrĩ handũ megũkinya matorio nĩ watho ũcio. Nĩ kũrĩ handũ megũkinya matorio nĩ watho ũcio.
no Jerusalem niwe muthenya wa umuthi wetikira gutarwo ni gutigithukanio na maundu ni gwitigithukania na ni gutigithukanio ni roho mutheru wa Ngai maundu maria mari magigi maitho-ini ma Ngai na riria mekuhunja thi yothe na makorwo ona matingiteithio ni na mbeca cia thi matetikirite gusaini document imwe na bururi ni ugire thina na niguo mabururi maitu twihokete uteithio na matingitarika ihinda riri no mugambo waritio ni waritio ihinda ni ikinyu na ni rigukinya wimenye we na witauko tondu Ngai ekundeithagia giko giki ni kiambiriirie guthegea na kirathegea ta mwaki wa nyeki nginya igongona-ini na ni undu tugiturite tukiaritie na riu ni gukinya handu ona atungatiri othe maciukie na gigukorwo kiri giko gia kunyururia Ngai uria wi iguru muno gigikorwo kiri giko ki magigi maitho-ini ma Ngai no we tondu ni uratarwo muthenya wa umuthi tua matua mega na marumu makurugama wega kiugo-ini kia Ngai mwathani arogocwo we Jerusalemu itikira gutarwo niguo ndikairio ngoro niwe Ngai ekuirio ngoro niwe atia Jerusalemu ekuirio niwe kuhitukiria mawatho maria meguthondekwo na mathondeketwo mathi na muconi ucio wa ihiko cia rume kwa rume wi iguru muno na wi iguru muno. Bwana asifiwe sana. No niguo ugukinya handu utume Ngai airio ngoro ni Jerusalemu. Nithendaga kurugirira undu ucio tondu ndironaga tatariguo hindi iria njagiriru ya kwaria no ndirerwo ni mwene uhoti riu ni hindi wina hinya wa kuga na ni hindi ungiumiriria iboko ugikinya miaka 70 ungiguthuka iboko no witirie riu akireguo wina hinya. Bwana asifiwe sana. Ngai ni ekuirio ngoro ni ithuĩ Ngai ni ekuirio ngoro ni ithuĩ ni tondu wa maundu maria twitikiretie na tuguthie na mbere na gwitikiria thiini wa kigongona-ini kia Ngai. Nimekuoneka ni fashion na nimekuoneka ni haki yangu. Light yakwa ni maundu tutangihota kweherera tondu ni maundu ma kuhingia urathi nigetha Jesu Kristo agire kanitha. We niwe ugutua matua, nini ni gutua matua tondu ndibatairio ni utonga wa thi, batairio ni utonga wa matu-ini. No andu aria matengagirira maciringi na dhahabu na fedha ni megwikora me hatikaini ya maundu mamwe matangihota kwiruta. Ngai arairio ngoro ni Jerusalemu niki? Jerusalemu ni ugwitikira gutarika nigetha Ngai ndakae kuirio ngoro niwe. Jerusalemu ni ugwitikira guthikiriria mugambo wa Ngai nigetha uria wi iguru ndagetikire kuirio ngoro niwe. Ari na ri ithe witu ni mugwitikira gutarika na guthikiriria Ngai nigetha Ngai uyu ndakae kuirio ngoro ni ithuĩ. Ni mugwitikira guthikiriria mugambo wa uria watwitire. Riri ni ihinda ria mundu atue matua makurugama na kiugo kia Ngai, makwambararia uthamaki wa Ngai, ukimenyaga Jerusalemu ni iguthukiirwo na Jerusalemu mwene hinya ni aroiga ni akirie kuirio ngoro niyo.
Jerusalemu mweneyo nĩ aroiga itura rĩrĩa rĩake itheru na rĩamũre nĩ aroiga nĩ yumĩte mataro-inĩ ma kiugo gĩake ĩkaingĩra mataro-inĩ ma ndũrĩrĩ iria itoĩ Ngai na twetĩkĩra kũingĩra mataro-inĩ ma ndũrĩrĩ iria itoĩ Ngai Ngai nĩ kũirio ekũirio ngoro nĩ ithuĩ ariũ na arĩ a ithe witũ Ngai nĩ ekũirio ngoro nĩ ithuĩ na nĩgetha ithe wa muoyo ndakairio ngoro nĩ ithuĩ Jehova Jire Ngai ithe Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru matikairio ngoro nĩ ithuĩ ariũ na arĩ ithe witũ rekei twĩtĩkĩre gwathĩka mũgambo wa Ngai twĩtĩkĩre gwathĩkĩra kiugo gĩkĩ kĩa Mwathani twĩtĩkĩre gwathĩkĩra kiugo kĩoyo Ngai ithe Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru ũyũ watwĩtire agĩtũthura na agĩtwamũra twĩtĩkĩre gwathĩkĩra kiugo kĩa Ngai wakĩigua rĩ wĩkaga atĩa warathimĩka nĩ kiugo gĩkĩ woyaga ikinya rĩrĩkũ nĩ gĩgũcenjagia kana no kũigua na matũhoro koimĩra gũtũ gũkũ mataro maya wa maigua rĩ nĩ ũmekaga practically okorwo ũrarĩ kĩoho-inĩ kĩa njohi ũkoima njohi-inĩ ũgeka ũndũ ũcio practically kana no kuga nĩ ũndathimaga nĩ ũhunjagia wega kĩgathi kĩa ndaimono ti kĩega tondũ gĩtirateithia Mwathani arogocwo kĩgathi kĩngĩ gĩkoragwo tũnini twitũ gĩtiratũteithia tondũ thĩinĩ witũ tũtireka ũndũ practically ariũ na arĩ ithe witũ nĩ ihinda rĩaku woe kiugo gĩkĩ wĩrĩre kiugo gĩkĩ wĩmererie kiugo gĩkĩ gĩkoragwo gĩgĩtherũka thĩinĩ waku kuma thĩinĩ waku gĩgagũtigithũkania na maũndũ mothe moru gĩgakuohora mĩnyororo-inĩ yothe ya ndaimono ndigũkũhitha nĩndĩreciragia kweherera raini ĩno ngerete ngerereba no mũgambo ũyũ ndũhete thayũ mere Jerusalemu ngũirio ngoro nĩyo nĩ tondũ wa mawaganu ma ihiko cia arũme kwa arũme na nĩmo mekũnina thĩ Sodom na Gomora Ngai airirio ngoro nĩyo nĩ araika kũingĩra kwa mũthuri wetagwo Loti na hĩndĩ waraika maraingĩra kwa mũthuri wetagwo Loti ũririkane Ibrahimu nĩ arutĩte magongona marĩ maritũ mũno ma gũthĩnjĩra Ngai na kũũrio ciũria nyingĩ nĩ Ngai nĩ gũkuoneka no gũkĩoneka ũmwe wa bamĩrĩ-inĩ ya Loti ya Ibrahimu arũme itũra rĩu mona arũme macera kũu makiuga ĩhĩ nĩ moimio na nja nĩgetha tũmagwate no kwarahũka kwa Loti na akiuga ca mũtingĩka ũndũ wa ũrimũ na mũtingĩka ũndũ wa ũkĩiguo na akĩhotha ciana ciake cia airĩtu tondũ nĩ kũhotha mahothire akĩmahotha kwa ngoma akĩmahotha kũrĩ arũme itũra rĩu akiuga na kaba muoyaya no aya mũtingĩmehia tondũ nĩ andũ atheru a Ngai kũgitĩra kũu Loti akĩhonokio itũra-inĩ rĩu Ngai witũ nĩ mwĩhokeku ariũ na arĩ ithe witũ thĩno nĩ kũndũhwo nĩ mwene hinya tiga gwĩtĩĩa na indo icio wĩ nacio tiga gwĩtĩĩa na marĩtwa manene maya wĩ namo tiga gwĩtĩĩa na ngumo ĩrĩa wĩ nayo wĩtĩye nĩ tondũ nĩ ũmenyanĩte na mũkũmbi na nĩkĩo Paulo oigire na korwo no ndĩtĩye niĩ no ndĩtĩire nĩ tondũ wa Mwathani ona korwo no ndĩrahe no ndĩrahire nĩ tondũ wa Mwathani Mwathani arogocwo Jerusalemu ĩtĩkĩra gũtarĩka nĩgetha Jehova Ngai ndakae kũirio ngoro nĩwe Ngai ndeithia ndarĩke nĩgetha ndũkae kũirio ngoro nĩ niĩ Mwathani arogocwo mũtumia ũyũ mũthuri mwanake mũirĩtu na mwana mũnyinyi tetĩkĩra gũtarĩka mwene thĩ ũrĩa wamĩũmbire na moko make nĩ ekũirio ngoro nĩ ithuĩ no twarũgama wega kiugo-inĩ kĩa Ngai twarũgama wega kiugo-inĩ kĩa Ngai nĩ ũkũhota gũtua matua mega na marũmu wĩwe
ndugatue matua na gikundi tondu riu na ikundi itirataukika. Ona tukimenyaga andu amwe aria mari ikundi-ini imwe nduramatauka uria mekaga gwatuka tondu andu nimatukanite muno. Ngai witu ni mwihokeku. Ngai witu ni muigua tha ariu na ari aithe witu. Itikira gutarika tondu ira wa mawe itikira gutarika ni kuhinguka maitho na waruthiriria uguo ni ugutaukwo waigua ni ugutaukwo. Mwathani arogocwo. Mugambo ni unjikiraga guoya muno tondu ngitua kwaramio ungiaramio na njira nene muno. Mihianano niyo mitheri irambarario thi na mabururi nimekwambiriria gwaka mihianano ya andu aria mari igweta. Na uhoro ucio ni ndawaritie ringi na nimambiririe gwaka na ikahuthira mbeca nyingi muno. Tondu Saitani ni ehithite gugeciria andu aria mari igweta nio marenda muikaraga hau ati mumaririkana na ni mihianano irambu na andu acio ringi mari igweta megaturwa kanene muno uhoi-ini wa Saitani ni Freemasons ni thamaki wa nduma na nio mari igweta tondu wa maundu maria magikaga mabururi-ini. No riri ni muhianano wa muhoi muhianano wabo thiini wa itura fulani. Ni muhianano wa mundu wigweta no ni mundu muhoi wa mihianano. Ngai ni atuteithie Jerusalem na twetikire gutarika. Mwathani arogocwo. Atiriri Jerusalem itikira gutarwo niguo ndikairio ngoro niwe nigetha ndigagutigie ukirite ihoru to ni ugutigwo ukirite ihoru. Mwathani arogocwo muno. Ni ugutigwo ukirite ihoru, ni ugutigwo gegearite umakite. Bwana asifiwe sana. Ni ugutigwo ukirite ihoru muro na mwaro wa ithe witu. Ngai ni atuteithie. Ngai witu ni mwihokeku. Ngai witu ni aritha. Ni ugutigwo ukirite ihoru ugiciria we niwe kusema ugakora hatiri. Ugakora hatiri. Ngiciria ati tondu ndirahunjiria andu 100 andu 10 andu 20 atiriu nie ndekiria asa ugakora hatiri. Ngai witu aturathime na twike wega. Twi thiini wa Jeremia. Ngai witu ni mwihokeku ariu na ari ithe witu tondu Ngai ndarenda gututiga tukirite ihoru. Ngai witu ndarenda gututiga tukirite ihoru ariu na ari a ithe witu. Maundu mothe ni meguthoronjanio, ni meguthogothanio, ona makigeria guthoronjania kiugo giki kia Ngai matiehota tondu giki ni mwaki. Giki ni mwaki. Bwana asifiwe sana. Ati nigetha ndigagutigie ukirite ihoru, ndigagutige ukirite ihoru. Tabicirie uhoro wa ihoru. Ihoru riukaga niki? Ihoru rionekanaga niki? Ihoru ukira ihoru niki muro na mwari wa ithe witu? Ugukira ihoru
nĩ tondũ meciria-inĩ maku ũreciria wĩ kĩndũ kũrĩ no wĩ kĩndũ hatarĩ, wĩ kĩndũ kũrĩ no wĩ kĩndũ hatarĩ. Mwathani arogocwo atĩ na bũrũri ũtigwo oro ũguo ũtatũrĩtwo nĩ andũ. Ngai witũ nĩ atũteithie ariũ na ithe witũ, tondũ mabũrũri nĩ megũtuĩka maganjo. Mwene ũhoti arenda andũ moime ũthamaki-inĩ wa nduma megwatĩre muoyo wa gũtũũra. Mwene hinya arenda andũ matigane na mawaganu mao na matige gũikara mohetwo nĩ ndini ciao, mohorwo nĩ kiugo kĩa Ngai, matungate Ngai wa igũrũ, tondũ matũũra mao megũtũũra matatũrĩtwo nĩ andũ. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tukĩingĩra thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga kenda, na ũhoro ũcio bado no ndĩraigua kamũra-inĩ ka 8 ti mũthiru, wĩkuo mũingĩ na mĩena mĩingĩ mũno, tondũ ũhoro wa Jerusalemu gũkira ihoru. Nĩ ũgwati. Ndĩna maũndũ mana marĩa Ngai arakarĩtio nĩmo maitho-inĩ maitũ. Ngai nĩ arakarĩtio nĩ ihiko cia arũme kwa arũme, ariũ na arĩ a ithe witũ. Ngai nĩ arakarĩtio nĩ ũhoro wa ihiko cia arũme kwa arũme, ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Nĩ arakarĩtio nĩcio. Ngai nĩ arakarĩtio nĩ ũhoi wa mĩhianano ũrĩa wĩkuo thĩinĩ wa thĩ ĩno ya Ngai. Mĩhianano nĩ yambararĩte na ĩratherema ta mwaki wa nyeki, na ikundi nĩ ciĩyũnganĩtie na ikeyaka nyingĩ, no nyingĩ ciacio nĩcio ũhoi wa mĩhianano. Mwathani arogocwo. Ngai nĩ irĩtio ngoro nĩ mawaganu ma ũmaraya na ũtharia marĩa marĩ kuo thĩinĩ wa mũhuro wa riũa. Na rĩrĩa Ngai aranjaragĩria ũhoro wa waganu, andũ nĩ mahũnie, ariũ na arĩ ithe witũ. Andũ nĩ matongete, na ũngĩtĩkia andũ nĩ marĩte na nĩ manyuĩte. Ũkĩrora thĩinĩ wa Nairobi area na itũra rĩrĩa ũrĩ, na ũhoro ũcio nĩ ndawarĩte ta mĩaka 10 mĩthiru, na nderĩta mũthuri wĩtagwo Eric, ndaministirwo nĩ Ngai ndĩ harĩa Nation Center, akĩnjĩra nĩ wona matũra maya mothe twarĩ na Eric Wainaina, na nĩ aririkanaga ũhoro ũcio na ũmũthĩ, na akĩandĩka handũ, nĩ wona itũra rĩrĩ rĩa Nairobi nĩ rĩkũgĩa na ũrĩi wa fashion. Ngĩrigwo ũrĩi wa fashion nĩ atĩa? Kũrĩa na kũnyua nĩ gũgũkorwo kwĩ igũrũ mũno, na to gũkũ thĩ nĩguo ĩgũkorwo ĩrĩ na ĩtariĩ. Na ndakwĩra nĩ mĩaka 10 mĩthiru, nĩ mĩaka 10 mĩthiru. Akĩnjĩra nĩ mũkageragia kũingĩra handũ gũkũ mũkaremwo nĩ mĩkawa kũingĩha, tondũ mbeca cia ũici nĩ ikuongerereka, mbeca cia mawaganu nĩ ikuongerereka, mbeca cia maheni nĩ ikuongerereka. Ngarigagwo atĩ mĩkawa, alafu rĩu mĩkawa. Bwana asifiwe sana. Ngĩtarĩria mũthuri ũcio mũrata wakwa, ngĩmwĩra nona gũkũ guothe mwene ũhoti aranjĩra gũgũkorwo kũrĩ mĩkawa mĩtheri, mwene hinya aranjĩra gũkũ guothe gũgũkorwo kũrĩ mĩkawa mĩtheri ya ikeno ĩtukanĩte, tondũ andũ megũikĩrio roho wa kwenda kũrĩa na kũnyua. Na hĩndĩ ĩyo andũ marĩa na manyua na mahũna, roho wa ũmaraya ũkaingĩha mũno, roho wa ũthari ũkaingĩha mũno.
ti aingĩ mathiaga ũmarainĩ kana ũtharia-inĩ matarĩte na matanyuĩte. Mwathani arogocwo. Irio nĩ ipurĩte pati nene mũno ya gũkorwo igĩthatia na igĩthahia wĩra wa Ngai. Ona Isiraeli marĩa na manyua mahũna makanaririe Jehova. Mwathani arogocwo. Ngeririo ũhoro wa mĩkawa ũrĩa kũingĩha na ũrĩa kũingĩha na ingĩhe na ingĩhe. Na ngĩrwo na ndĩrĩ moko-inĩ manyu. Ngira Eric na Ndero mĩkawa ĩno ndĩrĩ moko-inĩ maitũ. Ĩ moko-inĩ ma ageni. Na megũka na mĩtugo yao ya ũndũire. Ici maũndũ mangĩona by then ũngĩaririe rĩ ndũngĩaiguirwo. Ũkũrigwo atĩrĩrĩ gaka nako kamũndũ gacekeha kaira nĩ thĩna rĩ nĩ ka mũthemba ũrĩkũ. Bwana asifiwe sana. Irio metha-inĩ nĩ njega andũ makĩrĩa mehokete Ngai. No nĩ kũrĩ irio irarĩrwo nyũmba-inĩ cia ageni cia mawaganu. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Maũndũ ma ũrathi wa gũka kwa Mwathani witũ Jesu Kristo nĩ mahingĩte maũndũ maingĩ mũno. Nĩ mahingĩte maũndũ maingĩ mũno. Na Jesu mũrũ wa Ngai na hau nĩho andũ matendaga kũigua na kwĩrwo. Andũ mendaga merwo nĩ mũkũrathimwo. Jehova nĩ arĩũkaga kũmũrora. Kwanja we rĩu wĩ mũtorania. We wĩ ndungata wĩna kĩheo kĩa ũnabii. Ũrakĩroria nakũ ũtehokete Ngai. Iheo cia Roho Mũtheru rĩ twaciagĩire handũ thĩinĩ witũ. Matunda ma Roho mothe kenda twamagĩire handũ thĩinĩ witũ. Githĩ ti Ngai atũteithie. Twĩtĩkĩre. Mwathani arogocwo mũno. Andũ mendaga ũguo. I see somebody somewhere. Within 4 days you are going to America. Maũrathi meho nĩ mũtwendaga. No kiugo kĩa Ngai nĩ kĩagĩirwo handũ thĩinĩ witũ. Kũrĩa na kũnyua gũkonekana na gũkaingĩha. Ũndũ ũcio ũngĩ thakame. Thakame nĩ itĩkangĩte thĩ ĩno mũno. Ũgakora mũthũngũ nĩ aroraga mũndũ mũirũ. Mũndũ mũirũ nĩ aroraga mũthũngũ. Mũhĩrĩga ũyũ nĩ ũroraga mũhĩrĩga ũyũ. Bwana asifiwe sana. Thakame nĩ itĩkĩte mũno. Na sana sana andũ aingĩ arĩa marĩ mabũrũri ma Arabu nĩ moragĩtwo mũno. Aingĩ nĩ maherithĩkĩte mũno. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha tondũ ũcio no ũragani. Na andũ magacoka makendio rigithathi. Makinya kũrĩa nĩgetha ũrĩe na ũnyue no nginya ũtuĩke mũithĩramu. Na moka gũkũ nĩgetha marĩa na manyue matiracimisha gũkorwo marĩa Kristiano. Maikaraga ũguo na ndini ciao. Ũguo Jerusalemu wona yetĩkĩra gũtarwo Jehova Ngai ndekũirio ngoro nĩ ithuĩ. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha na Ngai witũ arotũhotanĩra ariũ na arĩ a ithe witũ. Nĩ wega kũmwĩra harĩa waganu wa thĩ ũkinyĩte. Na mangĩ maritũ. Thĩno ya Ngai ĩna ũgĩ wa gũgũcenjia wewe wĩ mũndũrũme ũtuĩke mũtumia. Wa gũgũcenjia wewe wĩ mũtumia ũtuĩke mũndũrũme. Thĩno ya Ngai ĩkinyĩte hau. Mwathani arogocwo. Na nĩ ndoigĩte nĩ ndĩthomithie ũhoro wa kĩgongona gĩkĩ gĩa kũrĩpu ciana. Tondũ ndarora ibuku-inĩ rĩakwa nĩ nyonaga rĩa Roho Mũtheru rĩrĩa rĩndirikanagia. Nĩ maũndũ maritũ
ariũ na arĩ a ithe witũ. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega, tondũ waganu nĩ mũingĩ thĩ. Ciana itirahe gĩtĩo aciari matirahe gĩtĩo ciana. Rĩu ona gũthondeka ndogo na maitũ guo ti ũhoro, gũthondeka ndogo na thoguo ti ũhoro, gũthondeka ndogo na mwarĩ wa nyũkwa ti ũhoro, gũthondeka ndogo na nyũkwa ti ũhoro. Bwana asifiwe sana, na Ngai witũ arotũteithia mũno. Maũndũ macio mekuo na nĩguo matariĩ. No Jerusalem wetĩkĩra gũtaarwo, Ngai witũ ndekũirio ngoro nĩ niĩ na ndekũirio ngoro nĩwe. Waganu waingĩha itũũra rĩa Sodomu, Ngai oigire nĩ kũnina ngũnina itũũra rĩrĩ, na akĩrĩng'aũrania tondũ nĩ Ngai. Akĩrĩng'aũrania rĩgĩthira tondũ nĩ Ngai. Mathĩna mangĩ tũrona ariũ na ithe witũ ti ma kawaida, nĩ kũrekererio nĩ tondũ wa mahĩtia na mawaganu maitũ. Nĩkĩo ngwĩrire, waigua kiugo gĩkĩ tiga kuga nĩ kĩndathimaga, teka ũndũ ũcio practically. Nĩ waigua kiugo ĩĩ, waigua Ngai nĩairĩtio ngoro nĩwe nĩ tondũ wa waganu, wĩtigana na waganu. Waigua Ngai nĩairĩtio ngoro nĩwe na we warora rĩ, arairio ngoro nĩwe nĩkĩ? Nĩ tondũ wa ũiru, uma ũiru-inĩ. Ngai nĩairĩtio ngoro nĩ ithuĩ Jerusalem ĩ, nĩ tondũ wa kĩ? Nĩ tondũ wa hinga, wohinga. Uma ũhinga-inĩ nĩ gũtaarwo ũrataarwo nĩgetha wĩtĩkĩrĩke maitho-inĩ ma Ngai. Nĩ kũrĩ andũ metagwo niĩ, ndingĩhutĩka. We hĩndĩ ya kũnyihio nĩ mwene ũhoti, ũniĩ ũcio wĩnaguo waku nĩ ũnyinyi, nĩ ũgũkũnina. Ũniĩ mũndũ, ũirĩtu ũcio wĩnaguo ũrona ũrĩa ũirĩtu wa ũcamba, ũcamba ũcio ũrona wĩnaguo wa ũrũme, wĩ mũndũrũme wĩ mwanake, nĩ ũgũthira, nĩ ũkũnyihio nĩ mwene ũhoti, na Ngai atigwo arĩ o Ngai. No ũcamba ũcio ũkorwo no ũtungate Ngai wa igũrũ, ũirĩtu ũcio ũkorwo no ũgocithie Ngai, wanake ũcio ũgocithie Ngai, nĩ ũndũ mwega mũno maitho-inĩ ma mwene ũhoti na mwene hinya. Bwana asifiwe sana. Tathikĩrĩria kamũra-inĩ ga kenda harĩa ithuothe tũrĩ na harĩa thĩ ĩno yothe ĩrĩ, na kũrĩa ona irabu-inĩ andũ maraina rũrũ, waganu-inĩ andũ maraina rũrũ, mehia-inĩ andũ maraina rũrũ. Thĩinĩ wa Jeremia 6 mũra-inĩ wa 9, Jehova mũnene wa ita ekuga ũũ: matigari marĩa ma andũ a Isiraeli nĩ makaharwo mũno ta thabibũ. Tondũ ũcio tahũgũra guoko gwaku ũkororie kĩondo-inĩ, o ta ũrĩa mũcokereria wa thabibũ ekaga. Andũ othe maroiga nĩ ithuĩ matigari ma Jehova. Wathiĩ kũrĩa irabu-inĩ nĩ ithuĩ matigari ma Jehova. Wathiĩ kũrĩa waganu-inĩ nĩ ithuĩ matigari ma Jehova. Rĩu ti mwathani agocwo, ithuĩ twĩ matigari, ithuĩ twĩ matigari. Githĩ tũtiratigirio nĩ COVID? Ithuĩ twĩ matigari. Wathiĩ kwĩ mamu wanyu, ithuĩ twĩ matigari, gũtirĩ kũrĩ tũrathiĩ. Na harora ũkona nganegu, matigari rĩratigia. Rĩtwa rĩrĩ we rĩ igũrũ ĩ, rĩ igũrũ gũkĩra cumbĩ wa irio. Mwathani arogocwo, rĩna mũcamo ĩ. Ona mũhunjia ũkĩra akore na hinya wa mwĩrĩ, na arora mũhunjia ũngĩ hau akora ena COVID na ũrĩa ũngĩ nĩ mũrwaru, niĩ ndĩ matigari, na akona nĩ matigari. Bwana asifiwe sana. Ona we ũkiugĩte wĩ matigari, ndwarie ma,
na tuhonoke ithuothe tukiugite twi matigari ma Jehova. Ithuĩ watuona haha ũguo nĩ ithuĩ matigari ma Jehova. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Wona gĩthirĩ haha ũguo kamenya gĩthirĩ nĩ matigari ma Jehova. Ona ũyũ kĩrĩa Jane rĩ wamuona ũgetĩkia nĩ matigari ma Jehova. Nĩ kiugo kĩigũrũ mũno. Nĩ kiugo kĩigũrũ ariũ na ithe witũ. Bwana asifiwe sana. No tathikĩrĩria matigari ma Jehova. Atĩ nĩ kũharwo makaharwo. Toria thabibũ iharagwo. Mwathani arogocwo. Nĩ kũharwo makaharwo. Toria thabibũ iharagwo. Nĩ mũĩ ciugo ingĩ tũrahũthĩra nĩguo, no ciĩko rĩ ti cia matigari ma Jehova. Muonere wa maũndũ rĩ ti wa matigari ma Jehova. Mwarĩrie wa maũndũ na mĩkĩre ya maũndũ rĩ ti matigari ma Jehova. Ona airĩtu maikarĩte mũcemanio-inĩ mametaga girl stock, makĩrĩa indo ciao na makĩnyua njohi ciao, maroiga no matigari ma Jehova. No mĩkĩre yao ya maũndũ rĩ ti ya matigari ma Jehova. Anake matũnganĩte kana athuri matũnganĩte makĩrĩa na makĩnyua njohi ciao na magĩka mĩkĩre yao ya maũndũ, maroiga no matigari ma Jehova. No ciĩko rĩ ti cia matigari ma Jehova. Mwathani arogocwo. No akĩmenya ithuĩ ũngĩona tũratigirio nĩ COVID rĩ ta mareciria tethirĩte, andũ mareciria terathirire. Ũngĩona tũratigirio nĩ COVID rĩ tũtikũrwo tũrathithitio matigari ma Jehova. Heo kĩndũ, metha nĩ igeme, metha igeme kũgema. Ithuĩ akĩrĩ ithuĩ matigari ma Jehova. Bwana asifiwe sana. Ithuĩ akĩrĩ ithuĩ matigari ma Jehova. Mwendia nĩkĩ? Mwendia ko tarenderia matigari. Nikio maandĩko maroiga matigari nĩ kũharwo makaharwo. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Ona arĩa marĩ ũmaraya-inĩ rĩ mareĩtwo matigari ma Jehova. Arĩa marĩ hiko-inĩ cia rũme kwa rũme na matigari ma Jehova. Tondũ mareciria COVID nĩwe ĩragĩrĩte andũ ĩtigia rĩa Ngai endete. Ndiĩ andũ marataũkwo atĩ Ngai nĩatũteithie gũtaũkwo nĩwe ũrĩa atariĩ. Ithuĩ atikĩrĩ ithuĩ kanitha wa matigari. No nĩ inyuĩ mũratunyana mĩgũnda. Nĩwe wĩna kambuni ya gũtunyana mĩgũnda ya atumia a ndigwa. Nĩwe wĩiyaga mĩgũnda, wĩ mũici wa mĩgũnda, wĩ kĩmaramari kĩa mũgũnda, kũiya mĩgũnda ene. No ũkĩaria thuri no akamenya ithuĩ twĩ matigari ma Jehova. No nĩ marĩa matigarĩte maiye atumia ndigwa mĩgũnda. Nĩ marĩa matigarĩte nĩgetha magane. No Ngai aroiga matigari maya nĩ kũharwo makaharwo tondũ nĩ marĩa mareka kũringana na ũrĩa igũrũ rĩrenda. Mwathani arogocwo. Ta njĩra atĩrĩrĩ, we wĩ matigari ma mwena ũrĩkũ? Mwene kũhara angĩũka kũhara rĩ no wonekane kiugo-inĩ kĩa Ngai nĩgetha ũtuĩke matigari ma wĩra wa Ngai. Rĩu no ũrabatara no ũthiĩ ũkore mũndũ akĩaragĩria tondũ etĩkĩtie ũguo nĩ matigari ona tũtigĩtie kũrutĩrwo rwĩmbo matigari tondũ matigari rũkũ-inũ nĩ ũkuona we ndũĩ wa Kenya we
Kama unamuonaga we. Bwana asifiwe sana. No maandiko ma Ngai maroiga Jehova munene wa ita ekuga matigari ma andu maria ma andu a Isiraeli ni makaharwo muno ta thabibu. Ni makaharwo muno ta thabibu. Andu aria manathie kahua na manathie gutua kahua. Kahua riria gekaingi muno andu ni kuhurura mahururaga uguo na ni matuaga marebe maingi. No riria gahana ta gathirikira gwatuika gwi kahua karatuo boni ni kuharwo kaharagwo. Ugatua kamwe haha, ugatua karia kangi haha. Ni twathiaga haha ni mana ni twathiaga guku o haha wajatha-ini makio hau ni tuokaga kahua. Na hindi yo kamuharano ni karihagwo goro. Tondu ni kuhara kabego kamwe kamwe. Kamwe keruire haha muti-ini uyu, kau kangi gakeruira haha, na kau kangi ke mwena uyu. Uguo tondu ni gakuharwo no nginya urithiuruka kihua kiu giothe. Tondu ni kuharwo. Kahua ko kenyewe ni gathira. No kalega gatigarite ni mbugu imwe na ni gakuharwo. Mwathani arogocwo. Uguo niguo mwene wire kuhara. Tondu karoneka kabego kamwe haha, kau kangi gekuna. Karia karaigua uge wa Ngai. Mwathani arogocwo muno. Ngai witu arotuteithia. Yetagwo ndara mwaka. Ndara mwaka nayo ndiakoragwo ĩ nyingi muno. Na ni arihagwo wega. Aya ni andu akia mumbi aya. Na kuu ni moyo horo wa kahua. Bwana asifiwe sana. Ona mbuni ciario thina wacio. Ithuĩ ni tutuite kahua muno. Na nĩ ngwĩraga ona nĩ ndathiaga kahua. No nĩ ndathiaga nĩ tondũ wa keki ĩho yetagwo waruma. Na ngĩkora rĩmwe gakwa nĩ kaiyĩtwo na niĩ ngĩiya na ndioririo nĩ mũndũ. Tondu ni uru muno utuite kahua gaku marebe meri mafiu ciringi 7 na thumuni mundu agoka akoya na ni muthenya mugima indo torehagwo irebe 350 ciringi 3 na thumuni na karebe kau kone kage kanino kage kaihura nitarakoragwo ndimenyaga gakoragwo na ki wonaga kahua wina kaingi no irebe ugakoraga kage kaihura kamwe ndiyo karebe kau gakoragwo na ki na nikayanagwo muno kahua. No ndakwira mwene wira ni kuhara kuhara. Wete matigari no ndui kana no uharo na wiguo haria hagiriire ni mwene wira. Mwathani arogocwo. Ni ndiire feruria koragwo rihana ate ritihuraga narua. Bwana asifiwe. Kau kahua-ini gutienda mundu mukigu. Baithe ndimeciria macio gutienda mundu mukigu. Inyuri muri akireio ithu gwitu ni kahua. Bwana asifiwe sana. Hey, na Ngai witu ni mwihokeku. Ari na ri ithe witu. Andu ni moimaga kundu kuraihu. Ndahũthĩrire ũgĩ. Ngai witu no mwihokeku. Na no ũgĩ tondũ wa ihinda rĩu. Tondu gucoka rĩu uinuke wi muhũtu na we ni uthire kahua we ni wirutanĩirie wathi kahua. Watua haria wakaiga tondu gatigagwo na thutha ri na nyonaga tari nyabara icio ciaga kahua cia kurora uguo ciona ndungihota kwiyuriria ri igaturanira na ka mutumia uria mendugu nake utua kahua ku na we uraia tu o urie keki uinuke no Ngai witu ni mwihokeku. Ngai witu aroneneha na Ngai witu arogocwo muno. Ngai witu arotuteithia ariũ na arĩ ithe witu.
Ngai witũ arotuhotanĩra ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Ngai nĩ kũhara matigari make. Ngai ekũhara na egũkũhara o harĩa ũrĩ. Ndekũmaka nĩ mbegũ ĩno ũrĩa ĩraihĩrĩirie ta atĩ nĩ egũtigĩrĩra nĩ akũhara. Na nĩkĩo kiugo kĩroiga atĩrĩrĩ, Jehova mũnene wa ita ekuga ũũ, matigari ma andũ marĩa ma andũ a Isiraeli nĩ makaharwo mũno ta thabibũ. Tondũ ũcio tahũra guoko gwaku ũkororie kĩondo-inĩ o ta ũrĩa mũcokereria wa thabibũ ekaga. Thabibũ icio ciaharwo kĩondo-inĩ, ciekĩrwo kĩondo-inĩ, ciekĩrwo kĩondo-inĩ, mwene cio nĩwe ũmenyaga ũrĩa gwĩka nacio. Nĩ kũharwo ũkũharwo nĩ Ngai, no ciĩko ciaku reke ikinyanĩrĩre ariũ na arĩ ithe witũ, reke ikorwo cinjagĩrĩru, ti matigari ma kanua. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũteithia mũno. Ĩno thĩ nĩ ndembũkangu na nĩ ĩkũmeria andũ aingĩ arĩa matetĩkĩtie. Nĩ ĩkũmeria andũ aingĩ, nĩ ĩkũmeria andũ makiugaga ithuĩ twĩ matigari, ithuĩ twĩ matigari, ithuĩ twĩ matigari. Yes, Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ĩtĩkĩra gũtarĩka na wĩtĩkĩre gũtua matua mega na marũmu magũkorwo arĩ ũmwe wa kũharwo ta ũrĩa mũhari wa thabibũ aharaga. Ngai arotũteithia mũno. Ngai witũ arotũhotanĩra mũno. Nĩ tũtuĩkĩte matigari nĩguo ciĩko citũ nĩ cia matigari ma Ngai, kana nĩ cia matigari ma maũndũ marĩa marĩ kuo. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Ngai witũ nĩ atũhotanĩre ariũ na arĩ ithe witũ. Ta nĩ ũkarora andũ arĩa othe matongoragia ndaci mathiaga ihinda rĩigana atĩa? Me igũrũ ciakeherio. He hĩndĩ ndĩrecirĩtie ũhoro wa programu ĩmwe na ndikũmĩgweta. Ndĩrarehane nayo ũrĩa yambagĩrĩria, ndĩrarehane nayo ũrĩa yũkaga, na ũrĩa yarĩ na ũrĩa yahanaga na ũrĩa ĩrĩ ũmũthĩ. Ndĩrona haiya ti itherũ andũ nĩ mathiraga. Ona matikaraga mũno marurĩte. Rĩrĩa ũrĩhũrĩra thimũ ũnjũrie nĩ ndĩkwĩra nĩ ĩrĩkũ programu ĩyo. Ngai nĩ na ndũkamĩgwete, niĩ ndinakwĩra ũmĩngwetere. Bwana asifiwe sana. Ũkarũthĩrĩria maũndũ ũguo, ũkarũthĩrĩria maũndũ ũguo, ũkona hiya nũ warĩ na programu ĩyo, nũ warĩ na wĩra ũcio, nũ warĩ igũrũ hĩndĩ ĩyo, rĩu nĩ okire thĩ nĩ ariganĩire. Athengetio mathia mathengetio. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na nĩkĩo ndakwĩrire ngĩkwĩra mweri wa gatandatũ ũkoragwo wĩ mũritũ na ũkoragwo wĩ wa kũruta magongona ma kũgacĩrithia ikuũ cia mweri wa kanana, na andũ no makuangaga we. Na ngĩgũtarĩria ngĩkwĩra tũhoe mũno nĩ tondũ wa ciana kũũra. Reke ngwĩre ona tiga maũndũ maya ndĩmaragĩria kĩgongona-inĩ, niĩ ngĩkoragwo ndũgamĩte ithenya-inĩ rĩa Mikaya wa Imra, kũrĩtwo makobi na ngaikio kanyũmba kenduma nene ta ya gĩkuũ. Tũkũhota gũtuĩka nĩ ũĩ
kana wĩ mĩbango-inĩ ĩyo. No tondũ roho wa Ngai nĩ aguragia ariũ na arĩ ithe witũ, thikagĩrĩria na ũgatuĩka mũndũ wa gũtarĩka. Thikagĩrĩria na ũgatuĩka mũndũ wa gũtarĩka. Na nĩ ũĩ, he mũndũ ndĩrerire atĩrĩrĩ ira, na nĩ ũgũkiria kanua we. Kanua kau wĩnako ti kega. Nĩ ũĩ andũ a Ngai nĩ marutagwo gũkira na kwĩrorera maũndũ. Ũkaigua, ũgakira ũkerorera, ũgeterera ũndũ ũcio ũkinyanĩre. Na wawaria rĩ, ũgakorwo ũrĩ ũndũ mũgima mũno na ũgateithia kĩrĩndĩ. Mwathani arotũteithia mũno. Na Ngai witũ arotũririkana ariũ na arĩ ithe witũ. Tondũ tũrĩ mahinda-inĩ ma ũgwati. Na rĩu maũndũ marekĩka maitho-inĩ. Ndakwĩra hoya na ũthaithe Ngai ĩno birthday yatuirwo igongona na rĩambĩrĩirie tarĩ itherũ. Na nĩ ngũririkana ihinda rĩa mĩaka 7 mĩthiru nĩ ndarĩtie ũhoro ũcio. Aya birthday rĩu ũngĩaga gũcelebrate nginya cũcũ wanyu nĩ ũkũria ko tararirikana ndĩna mĩaka 90. Cũcũ wanyu nĩ egũkwĩra I'm turning 90. Nĩũrandehera kĩheo. Guka wanyu nĩ egũkwĩra nĩ hĩndĩ aratan 96. Ũmũtwarĩre kĩndũ arĩe rĩu ena hinya. Bwana asifiwe sana. Tondũ Saitani arathiĩ akĩongagĩrĩra ikeno meciria-inĩ ma mũndũ nĩgetha athiĩ ariganĩirwo nĩ ũhoro wa Ngai. Na ti ũru gũgĩcelebrate birthday. No tacokia meciria na thutha. Na kuma rĩrĩa twambĩrĩirie gũcelebrate birthday rĩ, ĩgatwaragwo irabu-inĩ, ĩgatwaragwo nginya na makanitha-inĩ, ĩgatwaragwo nginya mĩciĩ-inĩ. Tarora premature death yambĩrĩirie ha. Gĩthiri ũratan 29. Na thutha ũgĩkinya mĩaka 40 ũgũkorwo ũrũgamĩtie kanitha wa Ngai, ũkoragwo mbere. Bwana asifiwe sana. Tani ukarora premature death yambĩrĩirie ha wega thĩinĩ wa Kenya na thĩinĩ wa mabũrũri-inĩ ma nanja. Mwathani arogocwo. Ndiĩ kana nĩtũrataũkwo. Tona Grace Romani aria ũhoro wa baby showers. Ciĩkuo ciana iragũrĩrwo na bĩrĩ cienda na ikainĩrwo mũno. Nĩ magongona maikeno ma kũriganĩria andũ kũrĩa moimĩte na kũrĩa marorete. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ngai arotũteithia ariũ na arĩ ithe witũ. Tondũ ũũgĩ ũyũ na ũmenyo ũyũ nĩ ũgũtũnina. Na nĩ wega ona gũ celebrate birthday. No nĩ ikorwo i mahoya. Githĩ ndĩrona gĩkuũ kĩonekanire kĩa mũndũ wa Ngai birthday ya Herode. Yarĩ ya Herode kana yarĩ yao? Yarĩ ya mũrũ nao tadirikaniai. Bwana asifiwe sana. Nĩ mahoya maingĩ marabatarania. Mwana wa kairĩtu gakĩinĩra mũthamaki wega. Gakiuria kĩrĩa ekwenda kũheo, gakiuga reke nyambe ngorie mami. Mũndũ wa Ngai akuire birthday. Hau nĩho tũtakinyĩrĩria matukũ maitũ. Bwana asifiwe sana. Ngai arotũtongoria na Ngai arotũteithia. Ikuo ikoneka cia iheo cia Ngai.
nĩ tondũ wa mĩthenya ya gũciarwo. Haiya kĩheo kĩrĩa kĩarĩ thĩinĩ wa Johana gĩathirĩire birthday-inĩ ya mũthamaki, na nĩ wega gũtaũkagwo nĩ maũndũ. Na nĩ tondũ no kwaragio maũndũ. Ngai witũ arotũteithia. Ngai witũ arotũhotanĩra, ariũ na arĩ ithe witũ. Nĩ tũhoei Ngai atũteithie. No menye kana birthday yaku hena mũndũ wĩkũraga mũndũ wa Ngai. Na hakĩaga gũgĩkua mũndũ wa Ngai ũkĩmenye kana wĩna kĩheo kĩa Ngai, ũmenye gũikara matukũ maigana. Amen. Na hau nĩ njũĩ andũ aingĩ matingĩkena tondũ andũ aingĩ mendete kũrĩa na kũnyua. Kũrĩa na kũnyua nĩkuo gũtongoragia andũ maũndũ-inĩ maya. Kũrĩa na kũnyua nĩkuo gũtongoragia andũ ma-occasion-inĩ maya. Nĩ kũrĩa tu na kũnyua. Nĩ ta kũrĩa kwarĩirwo nĩ Isiraeli makĩriganĩrwo nĩ Ngai. Ũguo rebu ĩyo nĩyo tũrĩ, ariũ na arĩ ithe witũ. Na hau nĩho tũkinyĩte. Hau nĩho tũkinyĩte. Johana akuire gĩkuũ mũthenya wa birthday. Na nĩ mũĩ nĩ tũrĩbataraga rĩrĩ gwĩciria kerĩ. Na niĩ ndiroiga mũtiga celebrate birthday, no nĩ kũrutana ndĩraruta. Wa kũigua kĩ atĩa aigue, wa kũnyita kĩ atĩa anyite. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ mũtugi na nĩ mwĩhokeku. Jehova mũnene wa ita ekuga ũũ, matigari marĩa ma andũ a Isiraeli nĩ makaharwo mũno ta thabibũ. Tondũ ũcio tahũgũra guoko gwaku ũkororie kĩondo-inĩ o ta ũrĩa mũcokereria wa thabibũ ekaga. Mwathani arogocwo. O ta ũrĩa mũcokereria wa thabibũ ekaga. Thabibũ ici iharwo cikio kĩondo-inĩ. Ngai arotũteithia. Wakorwo wĩ muohe nĩ ikeno ici ũhorwo. Wakorwo wĩ muohe nĩ iko cia rũme kwa rũme ũhorwo. Wakorwo wĩ muohe nĩ ũhoi wa mĩhianano ũhorwo. Tiga kuga nĩwe matigari wĩ ũhoi-inĩ wa mĩhianano. Wĩ hiko-inĩ cia rũme kwa rũme, wĩ hiko-inĩ cia tumia gwa tumia, wĩ ũhoi-inĩ wa mĩhianano. Na no ũraina nĩwe matigari. Ngai witũ arotũteithia na Ngai witũ arotũhotanĩra. Mwathani arogocwo mũno. Hũgũra guoko gwaku ũkororie kĩondo-inĩ o ta ũrĩa mũcokereria wa thabibũ ekaga. Mwathani arogocwo. Kamũra-inĩ ga 10 no ingĩkĩarĩria, tathikĩrĩria, no ingĩkĩarĩria ndĩmumbũrĩre, no ingĩkĩarĩria ndĩmumbũrĩre ũhoro na njigue. No woneke kwarĩrio nĩ Ngai na kumbũrĩre ũhoro no mũigue. No ũcio ingĩkĩarĩria ndĩmumbũrĩre ũhoro na njigue. No ingĩarĩria, no ũcio wĩna ngoro njega ingĩarĩria. Nũĩ andũ aingĩ a Ngai me ngoro njũru mũno.
na ngoro nditũ tondũ wa gwĩtua special. Bwana asifiwe sana. Na nimenda marikogo na ico muno. Ngai njeherie rebo-inĩ ĩyo. Ndikana kinya Mwathani. Ndukanareke nginye. Tondũ ingĩkinya spirit ya pride nĩyo yambagĩrĩria kũingĩra mũndũ kahora kahora. Andũ aingĩ a Ngai matireta ũkũ. Maraikĩrio karoho kanini mũno ga kwenda kũinamĩrĩrwo, kwenda gũtũgĩrio, kwenda kwambarario na marĩtwa ma bata manene. Ngai no atũteithirie ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Mũingĩ kĩarĩria ndĩmumbũrĩre ũhoro na njigue nĩ ũgwĩtĩkĩra mũrũ na mwarĩ wa Ithe witũ. Warĩrio ũhoro nĩ Ngai ũyũ na wĩtĩkĩre kũmaigua. Ngai arotũteithie. Ta nĩ ũkarora nginya introduction ya mapastors, bishop, metĩtwo handũ mathiko-inĩ kana mathiĩte handũ mathiko-inĩ ũthikĩrĩrie kwerwo mabishop marũgame, mapastor marũgame. Njĩtagwo Honorable Archbishop Light Reverend, na nĩkĩ gĩtũmaga tũtiĩtagwo left? Gũtirĩ anga left uguo. Ndiũĩ left ĩkĩũragio kĩ. Othe njiguaga nĩ right. No right nĩkĩ? Nĩ gwĩtũgĩria ta harĩa Jesu aikarĩte guoko-inĩ kuo. Mwathani arogocwo. Nĩ kiugo kĩaheanirwo kuma kusimu kwa ngoma na hunjia makĩaga gũtaũkwo. Kĩaheanirwo kũndũ kũraihu nĩ ithaga rĩa ngoma rĩu tũrũgamaga narĩo kĩgongona-inĩ. Nĩ ithaga rĩa Saitani tũrũgamaga narĩo kĩgongona-inĩ na ndoiga rũcinĩ. Guoko-inĩ kuorĩo nĩ Jesu ikaraga ho, mũthamaki wa thamaki mwene hinya. No ithuĩ nĩ twendaga gwĩtwo right honorable. Ngai witũ arotũteithia ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Jesu witũ ikarĩte guoko-inĩ kũrĩkũ? Ũthamaki ũrĩa tũthaithanagĩrĩra ũtukũ na mũthenya harĩ Ngai Ithe ũikarĩte guoko-inĩ kũrĩkũ? Nũ ũyũ wetwo right nĩ tondũ wa kĩgongona? Kaĩ ũkĩiganaine na Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno? Kaĩ ũkĩiganaine na ũrĩa watũkuĩrire mũtharaba-inĩ? Githĩ ona Petro ndoigire niĩ mũtikanyambe ta Mwathani? Petro erire thigari ndamũthaitha mũtikanyambe ta Mwathani. Nyambai nyinamĩtie mũtwe tingĩenda kũiganana na ũyũ wanguĩrĩire mũtharaba-inĩ. No ithuĩ twenda gũikara guoko-inĩ kuo ũrĩa right. Amen. Nĩ njũĩ tokorwo nĩ ũreharĩirie kwĩĩta right Stanley Monye na Mũguti Stephen. Hallelujah. Ngai arotũteithia. Bwana asifiwe sana. Nĩ kiugo kĩhithe kĩheanĩirwo ũthamaki-inĩ wa nduma. Na kĩu no hũrĩrwo thire. No na rĩngĩ gũtũwo rĩngĩ githĩ ndiugire. Kangoiga rũciũ. Hallelujah. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguatha. Tondũ andũ othe moĩ ũguo. Mũngĩgeria gũcenjia thĩ, nĩkĩo ũiguaga Paũlũ erirwo ũyũ woka kũhunjia Ngai tũtoĩ. Ngai cia mũkano rĩu nĩ ciana kũ ici Paũlũ waciruta nakũ? Rĩu ningĩ ũhoro wa raiti handũ waruta kũ mũtungatĩri? Ngai ici cia ya Paũlũ. Itũra rĩa Athene kwarehete thĩna kwarehete thĩna mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na niĩ ndinakiuga ndũgetwo. No niĩ rĩ taitũ cia mũhuro wa riũa rĩ,
Njĩtagĩthire wa ndiguri. Na nĩ ũĩ matu-inĩ ũĩkaine na marĩtwa maku merĩ. Hallelujah. Ũndũ ũcio ũngenagia mũno. No ingĩkĩarĩria ndĩmumbũrĩre ũhoro na njigue. Ũngĩtaga gũtũrĩ, ũgũkĩheo ũhoro nĩ mwene hinya. Ũngĩtaga gũtũ, nĩ ũkũheo ũhoro nĩ mwene hinya na wonekane. Niĩ nĩ njũĩ Ngai nĩ aragĩria mũndũ. Na nĩ njũĩ Ngai nĩ aheanaga kĩrĩra. Na nĩ mwaranagĩria nake mũkiumagara ũguo. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Nĩ mwaranagĩria nake agakũhe ũhoro, akwĩra nĩ wona kinya rĩngĩ ũka-enjoy gũtindanagia na Ngai. Mwathani arogocwo. Ũkaigua wega mũno gũtindania na ũrĩa wagwĩtire. Nĩ ũĩ kaba wage arata no ũgĩe ndũgũ na Ngai. Ũkĩmenagwo nginya nĩ andũ arĩa mũciaranĩirwo magakũmena biũ. Na nĩ ũĩ niĩ ndingĩkũinamĩrĩra ũnyende okorwo ndũrĩ wamenya, na ndingĩgũthaitha ũnyende. Nĩkĩ arabu igũrũ rĩkĩnjũĩ. Bwana asifiwe sana. Kambeni ĩno ĩngĩ ndĩreka ya andũ nĩ yake. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũrĩa ũrabatara kũmenya nĩ ũrĩa ũrĩ hinya na ũrĩa ũrĩ ũhoti. Acio angĩ gũtirĩ handũ marokĩra. Ngai witũ arotũteithia mũno. Nĩ Ngai ũroria atĩrĩrĩ na mũgambo mũnene. No ingĩkĩarĩria ndĩmumbũrĩre ũhoro na njigue. No ingĩkĩarĩria ndĩmumbũrĩre ũhoro na njigue. Nĩ ũkuonekana mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Ũheo ũhoro ũyũ tondũ nĩ egũkũhe. Ngai nĩ egũkumbũrĩra thiri ciothe. Ingĩona ũrĩa aragia andũ makarigwo nĩ naku, no nĩ tondũ nĩ wonekanire. Mwathani arogocwo. Nĩ wonekanire ũheo ũhoro. Na Ngai arũthĩrĩria thĩ ĩno ona ũrĩa waganu ũingĩhĩte, aretha mũndũ egũkunũra matũ amũhe ũhoro. Ngai arondeithia nduĩke ũmwe. Thikĩrĩrie kĩrĩra kĩa Ngai. Ndũkanamakio nĩ andũ a bamĩrĩ gũkũnyarara kana gũkwarĩrĩra. Ndũkanaigue wĩna thĩna. Niĩ ta rĩu kau ona ndĩgatuaga nĩ ta tũmaĩ twa kũnyua tũhehu twĩna twaici haha ũguo na barafu gĩkanyua na straw. Kahora na nĩ maĩ ũranyua na straw. Amen. Hallelujah. Na ndĩkĩo mũrũ ithe itũ Paũlũ oigire na kuona ndĩteire nĩ tondũ wa Mwathani. Ti nĩ tondũ wa bamĩrĩ itũ kũrĩa nyumĩte. Ti nĩ tondũ wa gũciarwo nĩ ndigũri na Waithĩra. Aca we hena ũndũ ũngĩ. Mwathani arogocwo. Ngai witũ amũrathime mũno. Ngai witũ agũtoranĩrie na wĩtĩkĩre kuonekana, nĩgetha umbũrĩrwo ũhoro nĩ mwene hinya na wĩtĩkĩre kũigua na kũũthikĩrĩria. We nĩwe Ngai arenda. We nĩwe Ngai athurĩte na nĩwe Ngai arathura na nĩwe Ngai amũrĩte. Nduonekane wĩherwo ũhoro. Nduonekane wĩherwo ũhoro. Akĩrĩ kũũria roria no ingĩkĩarĩria. Ngai arũthĩrĩria thĩ ĩno mawaganu marĩa marĩ kuo na ũrĩa kũhana, arakĩbatara mũndũ wa kũhe ũhoro. Nĩ wona harĩa woi thiĩ wĩre andũ akwa matigakinye irima-inĩ rĩrĩa. Nĩ wona harĩa nĩ ndakũgurĩria ũrĩa hahana, thiĩ warie. Nĩ wona kũrĩa nĩ magongona ma ciana kũra mararutwo. Nĩ wona kũrĩa nĩ magongona ma cionja mararutwo. Nĩ wona harĩa arĩa nao maraharĩrĩria kũruta magongona ma ihuno kũrĩa marĩ mawodi-inĩ na ciana gũkua ciaciarwo. Ngai nĩ arabatara gũkũhe ũhoro na kũguũrĩrie. Nĩ wona harĩa
Thiwiri andũ aya harĩa ti hega. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ gũtwetha twetha nĩgetha tumbũrĩre ũhoro na tũhe na twĩtĩkĩre kũmũigua. Ariũ na arĩ a ithe witũ, no ingĩkĩarĩria ndĩmumbũrĩre ũhoro na anjigue, nĩ ũgwĩtĩkĩra kũigua Ngai ũyũ mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ? Atĩrĩrĩ, matũ mao menjika na matingĩnjigua. Atĩrĩrĩ, ndũmĩrĩri cia Jehova macituĩte kĩmene na maticikenagĩra. Mwathani arogocwo. Ndĩrakwĩrire ngĩgereti kweherera ũhoro ũyũ ũtuĩke nĩ wathira. Ũkakora ndĩrathiĩ kwaria ũhoro wa Jeremia 3 ngerwo ndũrĩkĩtie. Tondũ nĩ harĩ na ũrĩa Ngai arenda ũigue na ũnyite. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ariũ na arĩ a ithe witũ, no ingĩkĩarĩria ndĩmumbũrĩre ũhoro na njigue, nĩ ũgwĩtĩkĩra kwarĩrio nĩ Jehova akũhe ũhoro no mũigue? Rũcinĩ rũrũ nĩ ũgwĩtĩkĩra ndũtue matua mega na marũmu ma gwĩtĩkĩra mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ? Uge niĩ nĩ ngwĩtĩkĩra Mwathani, nĩ ngwĩtĩkĩra. Nyumbũrĩra ũhe ũhoro Mwathani, nĩ ngũkũigua. Tondũ Ngai hena maũndũ arenda kumbũrĩra andũ. Kwĩna maũndũ Ngai arenda kũhithũrĩria andũ, no tũtironeka. Twĩ ikeno-inĩ, mĩkawa-inĩ, twĩ bikini night-inĩ, twĩ ladies night-inĩ, haleluya, twĩ mabathday nginya mandũ mĩaka naite, mĩhang'o ĩkĩingĩhio. Bwana asifiwe sana. Na ndakwĩra mĩhang'o ya mabathday yaingĩhio nĩho Johana akwĩrĩire. Kiugo kĩa Ngai gĩgĩthira, thondekai njĩra cia Mwathani, rũngaria nĩ njĩra ciake. Atĩ hena mũndũ ũkwanĩrĩra werũ-inĩ, ũhoro ũcio ũgĩkinya hau, we nĩ birthday ya mũthamaki. Mwathani arogocwo mũno. Nĩtũratwarana na andũ a Ngai, nĩtũranyitanĩra ariũ na arĩ ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Atĩ matũ mao menjika na matingĩnjigua, na atĩ ndũmĩrĩri cia Jehova macituĩte kĩmene na maticikenagĩra. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ariũ na arĩ ithe witũ. Andũ maingĩhĩirio mĩhang'o. Tau mũkĩroraga Saturdays cianyu ciothe mwakora nĩ njihũru. Anga nĩtũrathiĩ kĩama kĩa bikini night, nĩtũrathiĩ kĩama kĩa ladies night, nĩtũrathiĩ girls to girls Jew trip, na nĩtũgũthondeka gitũ na mũndũ ũgwĩtwo George Kĩarie na Steven, boys to boys night. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Waganu ũguo nĩguo waingĩhire. Andũ makĩriganĩrwo nĩ Ngai, na Ngai nĩ gwetha aretha mũndũ amũkunũre matũ amũhe ũhoro. Oi, Ngai he ũhoro, nĩngũũkinyia. Na wanjĩra ũrĩa ũkũnjĩra nĩ ngũkũigua Mwathani, ĩtĩkĩra tu kũnjĩra nĩ ngũkũigua na nĩ ngũgũthikĩrĩria. Nĩ ngwathĩka, niĩ hakwa nĩ ngwathĩka. No ingĩkĩarĩria ndĩmumbũrĩre ũhoro na njigue. Mwathani arogocwo. Nĩ nyingĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ nyingĩ. Celebration nyingĩ andũ makorwo magĩcelebrate rĩ cia kũrĩa na kũnyua nĩ nyingĩ. Na ihũthagĩra mbeca nyingĩ. Rĩu ona wahota gũkora magĩcindana yaku yahũthĩrire mbeca cigana. Yakwa yahũthĩrire 800,000. Yakwa yahũthĩrire 1,000,000. Yakwa yahũthĩrire 50,000.
ati ndirahariririe birthday ya mwana wakwa andu maramaka toiga andu kumaka nawe ugakiuga andu kumaka ino ndirahariririe birthday yakwa andu marainaina toiga andu kuinaina ino nginya muhunjia itu ni arokite ino nginya muhunjia itu ni arokite birthday yakwa ni arokite. Bwana asifiwe sana. Haya, Ngai witũ nĩ atuteithie na tũrũĩrĩre na tũhotanĩre tondũ mĩhang'o ĩngĩ ĩingĩhĩtio nĩ ndaimono. Nĩkĩo ndakwĩra tũtikoige nĩ tũroima haha narua na ndũgetĩkĩre kuona ta tũikarire ho mũno. Ndũkone ta tũikarire ho mũno. Inũĩ mũrataũkwo nĩ mahinda na mathaa na njĩra ĩrĩkũ? Mũrataũkwo na njĩra ĩrĩkũ? Nũĩ ndũreyona we ta ũrahingio rathi na mĩhang'o ĩtarateithia. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua-tha. Ngai witũ amũtoranĩrie na Ngai witũ atorane hamwe na inyuĩ. Tũrĩ o thĩinĩ wa Jeremia 6 na no tũgũthiĩ na mbere harĩa Ngai witũ egũtũteithia na twĩhokere harĩa gũtwĩhokera tũkinyie nĩgetha tũtaũkwo nĩ maũndũ maingĩ. Tondũ Jerusalem nĩ ĩtĩkire gũtarwo. Rĩrĩa andũ maracoka Ngai-inĩ, nawe nĩ hĩndĩ ũroima Ngai-inĩ ũthiĩ mĩhang'o na ikeno cia thĩ. Mwathani arogocwo. Wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na ithuĩ na ĩroikara na ithuĩ rĩu na hingo ciothe tene na tene, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na mwĩke maũndũ mega na mũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe na twĩtigithũkanie na maruga ma nyĩmbo iria itagĩrĩire, twĩtigithũkanie na maruga marĩa mataragocithia Ngai. Ndakwĩra na mũgambo mũnene birthday ya mũthamaki yoragithirie Johana mũndũ wa Ngai. God bless you. Ngai amũrathime.